Wara nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wana, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari cianangora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩtara bana ũkĩhonia Rafael. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiai, nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ mũheani, tirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiai, nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiai, nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Aya ndoi. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtũũra ndwaranaga na inyuĩ, tũtindaga na inyuĩ, tũgacera na inyuĩ, ngĩkũrĩa mũrenda, ngauga ũrĩa mũrenda, na wendi wa Ngai ũkoiga tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na rehema tele. Umejawa na neema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi? Ningekuwa wapi Baba? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Oh, umejawa Baba, kama sio uwezo wako Bwana, kama sio uwezo wako, kama sio nguvu zako Baba, pia asubuhi ya leo Baba, kama sio wewe, umejawa na rehema, Umejawa na rehema na rehema tele, umejawa umejawa na rehema na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema kama sio nguvu zako, abudu Mungu asubuhi ya leo. Umejawa na rehema Tunakuinua Jehova, rehema tele. isingelikuwa ni uwezo wako Bwana, Umejawa na rehema rehema tele. Umejawa na rehema rehema tele. Umejawa na rehema rehema tele. Bwana. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Karibu sana asubuhi ya leo. Hapa ni Theophilus Church Jathaine. Tuko hapa kuabudu Mungu wa mbinguni. Tuko hapa kulishukuru jina la Jehova. Twĩ haha nĩgetha tũgathĩrĩrie Ngai rũcinĩ rwega. Twĩ haha nĩgetha tũthathaiye rĩtwa rĩa Jehova rũcinĩ rwega. Karibu sana, hapa ni Theophilus Church Jathaine. Ũka nĩgetha tũtuĩke a kũgwatanĩra hamwe nawe na ũndũ wa gũthathaiya Ngai na ũndũ wa kwambararia rĩtwa rĩa Jehova kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũkũrathima, Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũkuohora, Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũgũkinyanĩria harĩa ũngĩenda gũkinya, na Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũgũcokeria ihoya rĩaku na makaya maku. Ngai witũ nĩ egũtuĩka wa gũkinyanĩria kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku mwaka ũyũ wa 2023. Karibu sana tukaweze kuabudu kwa pamoja na tukaweze kufungua kwa maombi tunapoendelea. Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, we wĩ Ngai wĩ mũtheru, wĩ mũtugi, wĩ hinya, wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Jehova Ngai wĩ mũrũi mbara mũnene, no rĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Wa mũthingu ũgĩ wothe na hinya na ũhoti nĩ ciaku. Wa mũthingu tũgwĩtaga Jehova tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mothe magekĩka, nĩwe ũtũmaga maũndũ magakinyanĩra, nĩwe ũtũmaga Ngai wa matu-inĩ tũtũre muoyo, nĩwe Ngai witũ ũihũragia ngoro citũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. Twĩ haha rũcinĩ ruo mũthĩ tũgĩgũthengerera, tũgĩkwĩnyihagĩria Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai wakwa wewe ũihũirwo nĩ ũtugi, nĩ ndagũthaitha Ngai mũigua tha, nĩ ndagũthaitha kĩhoti, nĩ ndagũthaitha mũrũi mbara mũnene. Ĩtĩkĩra rũcinĩ ruo mũthĩ Ngai wa matu-inĩ kũnjĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra hamwe na ndungata ciaku na ngombo cia wĩra waku, ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra hamwe na congregation ĩno ũcokanĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩtĩkĩre hamwe na arĩa othe maragũkaĩra Ngai wa matu-inĩ. Jehova ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ gũtuohera na gũtũkirĩrĩria mehia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkwĩhagia Ngai wa matu-inĩ tũkĩmenyaga ona tũtekũmenya, nĩ tũikaraga ũrĩa ũtendete Jehova Ngai na ũndũ wa ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũkirĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mũrungu ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũkinyĩria wega waku we ũtũũraga matu-inĩ mĩndĩ na mĩndĩ. Jehova Ngai ũtwĩraga atĩ nĩ ũĩ weaknesses citũ Mwathani, ũtwĩraga Jehova Ngai nĩwe watũmbire, ũtwĩraga Jehova nĩ gũtwĩta ũtwĩtĩte, ũtwĩraga Jehova tũrĩ a rũũru rwaku, ũtwĩraga tũrĩ ciana ciaku Mũrungu, nĩ ithuĩ tũkwĩhĩtie Baba, nĩ ithuĩ tũkwĩhagia Mũrungu ũrĩ tha. Kĩroko kĩa ũmũthĩ niĩ ndungata yaku Jehova njohera, njohera hamwe na gĩkundi gĩkĩ Mwathani ũcokanĩrĩirie, njohera hamwe na kanitha waku Ngai wa matu-inĩ, tuohere hamwe na ndungata ciaku arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ Mũrungu, ĩtĩkĩra gũtũkirĩrĩria Ngai wa matu-inĩ. Ndoka mbere yaku ngĩgũthaitha kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ng'ondu ciaku Mũrungu ũrĩ tha. Jehova gwata gũtuohera no tũkirĩrĩrie, tũcokie njĩra-inĩ ciaku Mwathani, tũcokie njĩra-inĩ ciaku Ngai wa muoyo, tũcokie njĩra-inĩ ciaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtũkirĩrĩria na gũtuohera, ĩtĩkĩra gũthaithana gwitũ Mũrungu, ĩtĩkĩra gũgũkaĩra gwitũ kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Jehova nĩ gũkwenda tũkwendete, ĩtĩkĩra nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie hinya waku. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova twacokanĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ o nyũmba-inĩ ĩno wĩtanĩtie na rĩtwa rĩaku, o haha ũkayagĩrwo na ũgathaithĩrwo, o haha wĩkagĩra maũndũ manene. Jehova Ngai tũteng'erete kũrĩ we, tũteng'eretio nĩ mehia maitũ, tũteng'eretio nĩ waganu witũ, tũteng'eretio nĩ mahinya na maroho marĩa matũthamakagĩra maihumo citũ, o marĩa matũmaga tũkwĩhie. Jehova nĩ mũhera ngũhera handũ-inĩ hakwa niĩ kĩũmbe, nĩ mũhera ngũhera Ngai witũ handũ-inĩ ha nyũmba yakwa niĩ mwene, nĩ kũhera ngũhera Jehova handũ-inĩ ha bamĩrĩ yakwa Jehova, nĩ ndakwĩra ũnjohere, nĩ ndagũthaitha ũnjohere, nĩ ndagũthaitha ũnjiguĩre tha, njiguĩra tha nĩ tondũ wa congregation ĩno, tũiguĩre tha Mwathani, njiguĩra tha nĩ kĩgongona gĩa Theophilus, tũiguĩre tha Mwathani, tũiguĩre tha Jehova hamwe na technicians aitũ Mwathani, hamwe na musicians aitũ Mwathani, Jehova Ngai tũiguĩre tha Baba, hamwe na instrumentalist aitũ Jehova, tũiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra makaya na mathaithana maitũ, tuohere mehia na mahĩtia. Ũtwĩraga no mehia mangĩtũma tũraihanĩrĩrie nawe, ũtũmaga no mehia Mwathani mangĩtũma twage gũkinyanĩra. Nĩkĩo nguoya kanya gaka Mũrungu ngĩgũthaitha ũnjiguĩre tha, ngĩgũthaitha ũtũiguĩre tha, tũiguĩre tha Mwathani, na rĩothe tũrakũrũmĩrĩra nginya thĩinĩ wa online, nginya thĩinĩ wa Theophilus TV. Jehova Ngai wa matu-inĩ, nginya ona arĩa me diaspora Mwathani, ĩtĩkĩra Jehova gũtuohera, gũtũkinyĩria Mwathani tha ciaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ gũkwĩhia tũkwĩhĩtie, tũkauma njĩra-inĩ ciaku, tũkaga kũigua mũgambo waku, tũkaga gwathĩkĩra mũgambo waku. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tuohere, nĩ ndagũthaitha ũtũigue, nĩ ndagũthaitha ũtuohere, nĩ ndagũthaitha ũtũiguĩre tha, nĩ ndagũthaitha ũtũkinyĩrie wega waku. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu Mũrungu ndagũthaitha, ĩtĩkĩra Mwathani presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, ĩtĩkĩra roho waku Ngai atwarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra roho waku Baba atũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtoria ũmwĩrĩ na thakame, ĩtĩkĩra gũtoria Jehova Ngai wa matu-inĩ maroho ma ihumo citũ, ĩtĩkĩra gũtũtigithũkania na mũtugo wa ũndũire witũ, ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ twarĩrio nĩ mũgambo waku, tũtongorio nĩ roho waku, twarĩrio nĩ kiugo gĩaku, tũikare na mũtugo waku, tũgaĩre meciria maku Ngai, tũgaĩre ngoro yaku Ngai, tũgaĩre roho waku Ngai, tũtingĩgũkenia Mwathani, tũtingĩgwathĩkĩra Mwathani, ũtangĩtũteithia Ngai wa matu-inĩ, ũtangĩtũteithia tũtingĩagĩrĩra, ũtingĩtũteithia tũtingĩthera. Tũteithie Mũrungu, tũrabatara hinya waku, tũrabatara hinya wa igũrũ, tũrabatara tha ciaku, tũbatairio nĩ guoko gwaku, tũbatairio nĩwe Mũrungu, tũbatairio nĩ gũcererwo nĩwe, tũbatairio nĩ ihutia rĩaku, tũbatairio nĩ tha ciaku, tũbatairio nĩ tha ciaku, tũiguĩre tha, tuohere, guorania ngoro citũ, guorania Mũrungu, ndagũthaitha kĩrĩa ũngĩtwĩcukĩra baba, gwata gũkĩeheria kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe, nĩgetha Mwathani ũtũtongorie, nĩgetha ũtwarane na ithuĩ, nĩgetha tũtuĩke a gũkinyanĩra. Marĩa maingĩ nĩ marĩa twĩkaga na mwĩra witũ na meciria maitũ, na tũgeciria nĩ tũragũkenia, no twĩkoragwo tũkĩhĩtia. Mũrungu ũrĩ tha, tũiguĩre tha kĩroko kĩa mũthĩ, tũture tura ngoro citũ kuma thĩiniĩ, tumũra meciria maitũ, reke tũikare mũbango-inĩ waku, reke twĩke ta ũrĩa wendete. We Ngai baba witũ, we Ngai mwathi witũ, we Ngai mũrũi mbara mũnene, we Ngai hinya witũ, we ngo itũ, we ũteithio witũ, ũrĩorĩro ritũ, twagũteng'erera kĩroko kĩa ũmũthĩ, tuorĩra mathabahu-inĩ yaku Mwathani, nĩgetha ũtũhonokie. Githĩ tiwe werire Musa acagũre matũũra marĩa marĩũragĩrwo, na arĩa morĩra matũũra-inĩ macio nĩ mahonokagio? Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o gĩkĩ ũrathimĩte, o gĩkĩ wĩtanĩtie na rĩtwa rĩaku, nĩgetha ũtũiguĩre tha, nĩgetha ũtuohere mehia na mahĩtia, mawaganu maitũ, ma ũnini witũ, ma rĩrĩa tũrakũra, mawaganu maitũ maumanĩte na generations citũ, aciari aitũ na arĩa othe metanĩtio na thakame ĩno. Ngai wa matu-inĩ, twahoya kuoherwo, twahoya kuoherwo mehia wa makĩgongona, twahoya kuoherwo. Jehova Ngai, ũtwĩraga tũngiuga tũtirĩ ehia nĩ kwĩhenia, naguo ũhoro wa ma ndũngĩkorwo wĩ thĩinĩ witũ. Ĩtĩkĩra Mwathani atĩ nĩ twetĩkĩra tũrĩ ehia, ĩtĩkĩra rĩu gũthaithĩka nĩ ithuĩ, ngoro citũ nĩ twakwĩnyihĩria, tukikuomba uwe pamoja nasi. Watĩkĩra gũtuohera Ngai, harũrũkia wega waku, harũrũkia presence yaku, eheria ũmwĩrĩ na thakame, eheria ũmũtaratara wa ndini, eheria Ngai wa matu-inĩ mwĩro wa ngoro, eheria mathugunda ma meciria maitũ, eheria Ngai wa matu-inĩ, hehenja Mũrungu, hehenja Jehova ũmũndũ witũ, hehenja Mwathani o ihumo citũ, hehenja Ngai wa matu-inĩ, ũtwĩtĩkĩre, ũtũture, tũikare ta ũrĩa wendete, tũikare ta mũbango waku, tũikare ta ciana ciaku, tũikare ta rũru rwaku, tũikare ta bũrũri waku, tũikare ta arĩa wĩamũrĩire, tũikare ta acio ũcagũrĩte. Ũratwĩra Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ gũtũcagũra tũcagũrĩte, ũgatũtua your holy nation, ũgatũtua your sons, ũgatũtua your chosen lot. I give you glory. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwenda, nĩ thengio nĩ gũtũcokeria wega waku. Nĩ ndetĩkia Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ ũraigua Ngai, nĩ ndetĩkia Jehova atĩ nĩ ũratũhonokia Ngai, nĩ ndetĩkia Jehova atĩ nĩ watuohera Mũrungu, nĩ ndetĩkia Mũrungu atĩ roho waku e hamwe na ithuĩ, nĩ ndetĩkia Jehova atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ ndetĩkia Mũrungu nĩ ũrathimĩte ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkuohora andũ aku, nĩ ũgũtwambararia Ngai, nĩ ũgũtũhonia Mũrungu, nĩ ũgũtũtwara level ĩngĩ ya ũtugi waku, nĩ ũgũtuongerera ũmenyo, nĩ ũgũtuongerera ũguũrio, tondũ we ũrĩ Ngai, tondũ we ũrĩ Ngai, we ndũhana mũndũ, ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, tha ciaku nĩ nyingĩ ma. Nĩ gũtwĩrĩra ũtwĩrĩire thĩinĩ wa maandĩko maku matheru, thĩinĩ wa Ahibirania 8 nĩ ũtwĩrĩte Ngai atĩ Mwathani nĩ ũgũtũiguĩra tha nĩ tondũ wa mehia ma kĩmerera, na rĩu ningĩ Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtuonekanĩra nĩ tondũ wa mehia ma mũtugo. You will have mercy upon us because of our iniquity. My God, you will forgive us of all our sin. That is your word. That is your word. That is your word. Jehovah Ngai, we mwĩhokeku, we mwĩhokeku kũrĩ kiugo gĩaku, we mwĩhokeku kũrĩ kiugo gĩaku. Tũiguĩre tha kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkinyanĩrie kiugo gĩaku kĩroko kĩa ũmũthĩ, twehererie mehia macio mehirio nĩ aciari aitũ. Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndĩtĩkĩtie ũguo. Rĩu gĩtũthambie, Jehova, mehia marĩa tũkwĩhĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku. Tuohere, Ngai witũ, tuohere, Mũrungu, kũrĩa tũhũthĩrĩte ona iheo ciaku tũhũ, kũrĩa, Mwathani, tũhũthĩrĩte ona mĩeke ĩrĩa ũtũhete tũhũ, kũrĩa, Mwathani, twagĩte gũteithia rĩtwa rĩaku. Ndagũkaĩra ũtuohere. Githĩ tiwe warũithirie arata a Job? Githĩ tiwe wamarũithirie no kĩmera matinauga wega, matina kũgathĩrĩria ta Job? Nĩ maita maingĩ, Ngai, tũtakwambararagia ta Job. Nĩ maita maingĩ, Ngai, tũtagũtĩithagia ta Job. Jehova Ngai, nĩ twahera, nĩ twahera, nĩ ndahera, Ngai, handũ-inĩ ha kĩgongona gĩaku, handũ-inĩ harĩ ndungata ciaku, handũ-inĩ hakwa mwene. Nĩ ndahera, Ngai, kũrĩa tũtarĩ twagũtĩithia mbere ya kĩgongona gĩaku, kũrĩa twanahũthĩra mwĩrĩ na thakame, kũrĩa twanahũthĩra meciria maitũ, kũrĩa twaneĩra, Ngai, kũrĩa twanoya ngurũrĩ yaku. Ngai, nĩ ndahera, ndauga nĩ sorry, Ngai, nĩ sorry, Baba, nĩ sorry, mwene hinya, nĩ sorry, we ũtwendete, nĩ sorry, we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai wa matha maingĩ, Ngai wa ũtugi mũnene, Ngai witũ mwene riri, mwene tha, na kusihi tuhurumie. We are repentant. We are repentant. We are repentant. We are repentant. In the name of Jesus. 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 Somebody get into worship mood this morning. Ingia katika hali ya kumwabudu Bwana. Ingĩra mahoya-inĩ, aria na Ngai. Thaitha Ngai nĩ tondũ wa mawaganu maku. Thaitha Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tha cia Ngai tũikũrũkĩre, tha cia Ngai tũme atwĩkĩre maũndũ manene. Twetereire ciama na morirũ, tũkarega mena, tũkarega muku, tũkarega gũikara thutha, tũkarega kũhotwo, tũkaregana na mahinya mothe magonaragũri, tũkaregana na mahinya mothe ma divaina, tũkarega kũra njĩra-inĩ cia Ngai. Thaitha Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũrĩ o harĩa ũrĩ, we ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, ũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus Online, Theophilus Diaspora Church, ũrĩ o harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, wĩnyihie tu mbere ya Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ ndahana mũndũ, Ngai ũyũ aihũirwo nĩ tha, Ngai ũyũ atwĩrĩire gũtuohera, Ngai ũyũ atwĩrĩire gũtwĩka maũndũ ma ũtugi. Abudu Bwana, somebody. Worship God, somebody. Worship God, somebody. Somebody cry to God. Cry to God. Heshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Kuabudiwa, kuabudiwa, Heshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili Heshima zote. kuabudiwa, kuabudiwa, Kuheshimiwa ni wewe Mungu. mwenye nguvu, wastahili Heshima zote. kuabudiwa, kuheshimiwa Ni wewe Mungu. Ukisema ndio, Hakuna semaye pinga Hakuna. Ukisema ndio, kuna hakuna wa kuabudiwa, Kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. wewe, wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Mungu, wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. unaweza, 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 unaweza Bwana. unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Wewe, Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. wewe Mungu wetu, Wewe unaweza ni yote, Mungu wetu, unaweza. ni Mungu unayeweza. Wewe Mungu wetu, Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Wewe, wewe, wewe Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu unayeweza, tunakuomba. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Haleluya, haleluya. Tuko katika hali ya maombi. Tuendelee, enyi mnaendelea na kuingia, tuendelee na kumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Tũrathiĩ na mbere na ihoya rĩa gũthaitha Ngai, tũrathiĩ na mbere na ũndũ wa gũkaĩra Ngai, tũrathiĩ na mbere na gũthaitha Ngai witũ tũkĩmwĩtaga na marĩtwa make, tũkĩmũnenehagia, tũkĩmwambararagia, tũkĩmũthaithaga tu atuĩke Ngai wa gũtheria ngoro citũ, atuĩke tu wa gũtuohera, atuĩke tu wa gũtwĩtĩkĩra ũtungati-inĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ, atũgaĩre handũ mũgũnda-inĩ wake, atũgaĩre handũ wĩra-inĩ wake, atũiguĩre tha, atũhũthĩre, etĩkĩre kũrekereria iheo ciake, indo ciake cia wĩra moko-inĩ maitũ, nĩgetha tũmũtungatĩre Ngai ũyũ, tũkiuga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, tũkiuga Ngai ũyũ nĩ mũnene, tũkiuga Ngai ũyũ nĩ Ngai wa ira ũmũthĩ ona rũciũ, tũkiuga Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, tũkiuga Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo, tũkiuga Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrĩa wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũkiuga Ngai ũyũ no Ngai ũrĩa warĩ na Daudi, ũyũ Ngai wa Ibrahimu, ũyũ Ngai wa Isaac, ũyũ nĩ Ngai mũnene, Ngai ũyũ twĩhokete nĩ Ngai ũtahotagwo, Ngai ũyũ twĩhokete nĩ Ngai ũihũirwo nĩ tha, Ngai ũyũ twĩhokete nĩ Ngai wa ira ũmũthĩ ona rũciũ, Ngai ũyũ twĩhokete nĩ aringaga ciama, Ngai ũyũ twĩhokete atũmaga maĩ marũgame hĩba, Ngai ũyũ twĩhokete acokagia nyamũ imamo-inĩ ciacio, Ngai ũyũ twĩhokete nĩ Ngai ũinainagia itugĩ cia thĩ na itingĩmenya nĩ irainainio, Ngai ũyũ twĩhokete nĩwe ũcokagĩrĩria itugĩ cia thĩ. Ũyũ Ngai nĩ mũtheru, nĩ Ngai mũnene, nowe Ngai warĩ kuo hĩndĩ ya Nineve na akĩmohera mamwĩnyihĩria. Ũyũ nĩ Ngai mũnene, ũyũ nĩ Ngai wa matha maingĩ, ũyũ nĩ Ngai ũrutanaga rũkũngũ-inĩ, nĩ Ngai wambararanagia agatũma mwathani andũ marĩanĩre na thamaki, arĩa mamũkayagĩra na arĩa mamwendete, akĩarĩria arĩa othe anohora, akĩarĩria arĩa othe ana ruta ũkombo-inĩ, akamera kĩreke rĩu manĩrĩre, kĩreke rĩu makĩrũhie, kĩreke rĩu makĩmũgoce. Oh my God, let the redeemed of the Lord rejoice in the Lord. Let the redeemed of the Lord glorify the name of Jehovah. Let the redeemed of the Lord praise the living God. Hallelujah. Hingũra kanua gaku, ambia kwĩra Ngai witũ nĩ thengio, ambia gũcokeria Ngai witũ ngatho, ambia kũmwĩra nĩ thengio baba, mwĩre nĩ wega nĩ kũnjĩra muoyo, mwĩre nĩ wega nĩ gũtũma nginya nyũmba yaku, mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjohera mehia na mahĩtia, mwĩre nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa njũĩ itanagĩa nda ya mami, wa njũĩ itanoka thĩ ĩno, ũnyũmbĩte na mũmbĩre waku wa magegania, ũnduĩte mwana waku, ũnduĩte kĩndũ kĩa wĩra waku, nĩwe Ngai witũ ũndugĩte, ũndugĩte na ũgĩ na ũmenyo, we wĩ Ngai wakwa, we ũrĩ baba, we ũrĩ mũtheru, we ũrĩ rĩũrĩro rĩakwa, we ũrĩ hinya wakwa, we ũrĩ ngo yakwa, we wĩ gĩtũũro gĩakwa kĩrũmu, we mũigua tha. Jehovah, I bless your name. I bless your name. I exalt your name. I glorify your name. I magnify your name. I call you Jehovah. I call you mighty God. I call you Mekadikem God. I call you God of power. I call you my refuge. Wewe refuge yakwa, we ngo yakwa, we hinya wakwa, we Ngai mũnene, nĩ ndagũtĩa. Ambararia Jehova, we ũrathikĩrĩria, we ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambararia rĩtwa rĩa Jehova. Ngai ũyũ wĩ Theophilus Church nĩwe Ngai ũrĩa wĩ harĩa ũrĩ, Ngai wa gũkuhĩ nowe Ngai wa kũraya, Ngai wa maũndũ manini nowe Ngai wa maũndũ manene, egocithagia maũndũ-inĩ mothe. Ndũkemene na ndũkenyarare, ambararia rĩtwa rĩa Jehova. Onawe mũrwaru, onawe ũhinyĩrĩirio, onawe ũigĩrĩirwo igenyo, Onawe ũthiritanĩtwo kũbutwo wĩra, ambararia rĩtwa rĩa Jehova. Onawe ũthinĩkanĩtio, onawe wagĩirwo kanya, Ngai witũ nĩ ambararanagia. Ngai witũ nĩ ekanaga maũndũ ma ũtugi. Ngai witũ nĩ mũtugi. Ambararia rĩtwa rĩake, mwambie wewe ni Mungu mkuu, ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũnene, Ngai mũnene Jehova. Mawĩko maku nĩ manene, wĩ Ngai mũnene. Wĩ Ngai mũnene, Jehova, wĩ Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Ona nĩkĩo Fungua kinywa chako, sema Jehova ni mkuu, Jehova ni mkubwa. Mwere Jehova we munene. Mawĩko maku manene. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Jehova wĩ Ngai mũigua tha. Mawĩko maku nĩ manene. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Ũkawarie na ithuĩ. Jehova ũkawarie na ithuĩ, mawĩko maku nĩ manene. Ona nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Tũrakwĩnyihĩria. Na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria. Mawĩko maku nĩ Ambararia moko maku. Hallelujah. Tũrakwĩnyihĩria. Yeah. Tũrakwĩnyihĩria. Ngai. Jehova tũrakwĩnyihĩria, mawĩko maku nĩ manene. Jehova Inua mikono yako kwa ũkawarie Bwana. na ithuĩ. Somebody lift up your hand. Ambararia Ngai moko. Ona kwambararia moko nĩ sacrifice ya Ngai. Mũrutĩre igongona rĩa kũmwambararĩria moko maku. Mũrutĩre igongona rĩa gũtumũra kanua gaku. Mwĩre ũrĩa e mũnene, mwĩre ũrĩa e mwega, mwĩre ũrĩa e kĩhoti. Ngai ũyũ mũheani wa muoyo, Ngai ũyũ ũkũhete mĩhũmũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mwĩre Jehova nĩ ndakwambararia mũno. Mwĩte na marĩtwa make, mwĩte na marĩtwa make. Mwĩte El Shaddai, mwĩte Jehova Nisi, mwĩte Jehova Jire. Mwĩre Ngai wakwa wĩ wa ma, Ngai wakwa ũrĩ mũtugi. Ngai mũtheru. Wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru. Mawĩko maku nĩ manene. Ona nĩkĩo tũragũthathaiya Ngai. Tũragũthathaiya. Na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova ũkawarie na ithuĩ. Ũkawarie Na ithuĩ, Jehova wambanie na ithuĩ. Mawĩko maku nĩ manene. Ambararia moko maku, thiĩ na mbere na kũmwarĩria Ngai. Ndũkanoge rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tumũra kanua gaku, mwĩte Ngai ũkĩmwĩraga nĩ thengiũ Ngai, we wĩ Ngai wakwa, Ngai wakwa wananjĩkĩra maũndũ manene. Ta ririkana, ririkana wanakorwo hatĩka-inĩ Ngai agakũruta, wanakorwo wĩ mũrwaru agakũhonia, wanokĩrĩrwo nĩ thũ Ngai agakũrũĩrĩra, wanaigĩrĩrwo igenyo Ngai o ũyũ agoka, wanakorwo ũcingimanĩirwo nĩ njĩra, wanakorwo ũrigĩtwo ũrĩa ũgwĩka, wanakorwo ũrĩte njĩra, o Ngai ũyũ agagũcokia njĩra-inĩ ciake. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ mũnene, Ngai ũyũ nĩ wa ma, Ngai ũyũ nĩ wa kĩĩranĩro, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Wanatindĩkwo nĩ ndwari, wanorĩrwo nginya nĩ arata, andũ manageria gũgũteithia makanogio nĩwe, no Ngai ũyũ ndarĩ anogio nĩwe. Ngai ũyũ ũkũigĩte muoyo ena mũbango mwega nawe. Wanoneka ũcereirwo, wanoneka ũtiganĩirio, wanoneka tũtangĩrathimĩka, wanoneka wĩ kĩndũ tũhũ, wanona tũtangĩ Tũtangĩoherwo, wanona tũtangĩtuĩka anything, wanona mehia maku me maingĩ mũno, wanona tũtangĩtĩkĩrĩka, we Ngai ũyũ agĩũka agagũtuĩka wa gũkuonekanĩra, Ngai ũyũ agakũririkana, na nĩkĩo akũigĩte muoyo. Ngai akũigĩte muoyo tondũ ena mũbango mwega nawe. Ngai aũtũmĩte ũkorwo ho tondũ ena mũbango mwega nawe. Ngai akũrehire nyũmba yake. Ngai atũmĩte ũthikĩrĩrie kiugo gĩake. Ngai atũmĩte ũnyitanĩre na kĩgongona gĩake gĩa Theophilus tondũ ena mũbango mwega nawe. Ndũkanjĩre ndũrĩ wĩra, ona ndũkanjĩre nĩ ũrarũire ũtukũ, ona ndũkanjĩre mũciĩ waku nĩ mũharaganu, ona ndũkanjĩre wĩna kĩeha, ona ndũkanjĩre ũihũrĩrĩirwo nĩ mathirĩ. Ndĩrakwĩrĩra Ngai ũrĩ hinya. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ. Ngai warĩ na Shunammite woman, Ngai warĩ na mũtumia wa mũnabii, Ngai warĩ na Jabezu, Ngai warĩ na Rahabu mũmaraya, Ngai warĩ na Mariamu, Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũtaiguaga hinya, Ngai ũtairaga ngoro, Ngai wĩyamũragĩra, Ngai wĩyoyagĩra, Ngai mwĩyoneri, Ngai mũinamũri, Ngai mũmbanĩrĩri, Ngai mwĩkani maũndũ ma ũtugi. Inua jina la Jehova. Somebody open your mouth. Open your mouth. Hingũra kanua gaku. Hingũra kanua gaku. Tumũra kanua gaku. Aria na Ngai. Gũtiramakania kana Ngai ũyũ ũramwarĩria ũkĩng'ong'oraga. Gũtiramakania kana nĩ gũtondoira ũratondoira. Ngai nĩ aiguaga ciugo cia andũ ake. Ngai nĩ aiguaga mũgambo wa andũ ake. Maandĩko makoiga atĩ ng'ondu ciake nĩ imũĩ, nake nĩ oĩ ng'ondu ciake, nacio ng'ondu ciake nĩ ciĩ mũgambo wake, nake nĩ akenagio nĩcio. Ngai akenagio nĩwe ũguo ũhana. Ngai akenagio nĩwe ũguo ũrĩ. In that very situation, in that very circumstance, there is big God who is doing something new in you. Somebody is getting healed now. Kwĩna mũndũ ũrahonio ithaa rĩrĩ, kwĩna mũndũ ũroywo nĩ Ngai, kũrĩ na mũndũ ũrarutwo level ĩmwe agĩtwarwo level ya igũrũ mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Inua jina la Jehova, goca rĩtwa rĩa Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Endelea na kumshukuru Bwana, endelea na kumshukuru Bwana, endelea na kulisifu jina la Jehova. Oh, haleluya, haleluya. Wele ndagagũtiganĩrie. Ambia Bwana asikuache, mwambie asikuache katika upako, katika hii presence ya Mungu. Ha, ndugetikire gutigwo, ndugetikire gutigwo. Waigua wĩkurumania thĩ, wĩkurumanie. Waigua nĩ gũturia maruturia, kahĩra Ngai wa matu-inĩ, thaitha Ngai wa Ibrahimu, Ngai ũyũ wa ira, ũmũthĩ na rũciũ, Ngai ũyũ mwĩhokeku, Ngai ũyũ ũtũmĩte tũkorwo nyũmba yake, agatũthara kuma maũru-inĩ mothe, agatũthara kuma mĩtego-inĩ ya shaitani, agatũthara kuma mĩtego-inĩ ya divaina, agatwehereria na aragũri, agatwehereria na thũ cia mĩtũrĩre itũ, agatwehereria na thũ cia muoyo witũ. Ũyũ Ngai nĩ mwĩhokeku, ũyũ Ngai nĩ arakũigua, nĩ areka ũndũ mwerũ thĩinĩ waku. Abudu huyu Mungu, muite pasipo kusita, muite hii neema yake Mungu ikaweze kukutosha. Wega wa Ngai ũkũigane, ũtugi wa Ngai ũkũigane, gũkorwo kwa Ngai gũtwarane nawe. Let the presence of God walk along with you. Let the presence of God be with you. Let the Spirit of God be upon you this morning. Let the Spirit of God be upon the church this morning. Let the flow of the anointing of God from heaven above descend upon us this morning. My God and my Father, my God and my Father, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Mekadikem God, Elohim, King of glory, Adonai, Jehovah Shammah, kimbilio letu, msaada wa karibu, Bwana wa majeshi, tunakulilia, twakuabudu, twakuheshimu, ewe usiyeshindwa, Ngai ũturaga njĩra, Mũrungu mwĩhokeku, Mwathani mũtheru, we ũrĩ Ngai, we ũrĩ Baba, we ũrĩ mũtugi, tunakuabudu. Lisifu jina la Jehova, lisifu jina la Jehova, mulilie, mwambie usinipite. Kama vile ulimkumbuka Batimayo, nikumbuke pia. Kama vile ulimkumbuka Sara, nikumbuke pia, nikumbuke. Kama vile ulimkumbuka Hana, nikumbuke, nionekanie, nibadilishie jina kama vile ulimfanya Jabezu. Wewe Mungu wangu, wewe Mungu wangu, ninakulilia, ninakuita, ninakusihi. Adonai, Adonai, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai, my God, circumventing power, omnipresent power, omnipotent power, Jehovah who never fails. I worship you. Ita jina la Jehova, tuigue tha, tuonekanĩre, ndũgatũhetũke, ndũgatũhetũke Ngai, tũigue ona ithuĩ, tũigue Ngai tũgĩgũkaĩra, tũigue ta kĩgongona gĩa Theophilus, tũiguĩre tha Ngai, tũiguĩre tha ta ndungata ciaku, tũiguĩre tha ta rũru rwaku, tũiguĩre tha ta ngombo ciaku, tũiguĩre tha ta aruti wĩra hamwe nawe Jesu Kristo. Yesu, ingilia kati, malaika wa Mungu ingilia, heavenly kingdom of the angels, ministry of angels, come down upon us now, rain upon us now, do something new now, do something new now, do it again to the glory of your name, like in the time of Jabez, like in the time of Habakkuk. My God, my Father, repeat your righteous deed. Cokera maweko maku mawega, cokera maweko maku matha, cokera Ngai witũ, cokera Mũrungu, mahinda maya tũrĩ, mahinda maya tũrĩ, ũtũkinyĩrie ũtugi na wega waku, reke ciĩranĩro ciaku Ngai cituĩke cia kuonekana, reke marĩa me in the spiritual moke tũmegwatĩre. Let our blessing in the spiritual now come to the physical. In the name of Jesus, let that is in your intent come to being now. In the name of Jesus. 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 Somebody speak to God this morning. Oh, we worship you. Kiti chako cha rehema na kitazama magoti napiga kwako, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama Magoti napiga kwako, nisamehewe. Yesu, Yesu, usisikite. Unapozuru wengine, usinipite. Jesus, hallelujah. Ambia Bwana naomba, ongea na kinywa chako, mwambie Bwana naomba asubuhi ya leo unimiminie upako wako, nimiminie upako wako, nimiminie roho wako, nishauri kwa roho wako, nielekeze kwa roho wako, ashiria malaika wako waelekezi, wanielekeze kwa hatima yangu. In Jesus name. Mwĩre tũma araika aku arĩa ũtwĩrĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus atĩ nĩ ũrĩtũhe araika matũtongoragie na nĩgetha matũkinyanĩrie mũbango-inĩ o ũrĩa watũbangĩire thĩ ĩtanombwo. Ngai, tũtikwenda gũtukĩrĩrwo werũ-inĩ, tũtikwenda kwanganga, tũtikwenda gũtũgũga, tũkwenda mũraika waku ũrĩa ũtwĩrĩire, Ngai, na nĩgetha atũtongorie tũgĩgũkenia na tũkĩhingia watho waku. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Omba Mungu akuashirie malaika wake ili malaika wake akuongoze, aongoze hatua zako, roho wake mwelekezi aelekeze mawazo yako, akikuelekeza katika hatima ya Mungu yenye amekupangia. Ngai, ndahoya mũraika waku mũtongoria, ndahoya roho waku mwathĩki mshauri, nĩgetha andongorie njĩkage wendi waku nginya ngĩre njĩra o ĩrĩa yerekeire ciĩranĩro iria ũnjĩrĩire na thĩinĩ wa purpose ĩrĩa ũtũmĩte. Ngai, ũndehe kĩgongona-inĩ gĩaku, ũndehe thĩna wombire, ũnjĩte wĩhĩtĩkio-inĩ na ũhonokio wa Jesu Kristo. Hotithia, Ngai wakwa, niwezeshe baba yangu, niwezeshe baba yangu in that connection. Jiobe in that connection, jiobe. Hoya Ngai arekererie mũraika wake, mũraika ũrĩa ũtuonagia njĩra ya ma, mũraika ũrĩa ũtuonagia njĩra ĩrĩa Ngai atũbangĩire, nĩyo twĩtaga destiny, maumĩrĩra kũrĩa tũkoimĩrĩra, tũgere njĩra-inĩ yake, tũthiĩre njĩra-inĩ yake, atwarahũrĩre ũgĩ na ũmenyo, twĩtaũkwo, twĩmenye, twĩtaũkwo. Ĩra Ngai, niĩ nĩ ngwenda gwĩtaũkwo, nĩ ngwenda gwĩtaũkwo thĩinĩ wa thamaki waku, thĩinĩ wa ũtungati waku. Nĩ ngwenda gwĩtaũkwo, nĩ ngwenda kũmenya njĩra ĩrĩa ũkwenda kũngeria. Njarĩria na thauti ĩrĩa ngũnyita, njarĩrie Mwathani, hingũra matũ makwa ona rũrĩmĩ rwakwa, ũcitue ta karamu ka mwandĩki mũũgĩ, ka mũthomi mũũgĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Jiombe kwa dakika moja, jiombe, toa maneno kwa mdomo yako. Remember, as the man thinketh, so he is. Remember, the power of life and death resteth upon your tongue. Ririkana ũrĩa mũndũ eĩciragia na ũrĩa augaga nĩguo gũkinyanagĩra na nĩguo gũtuĩkaga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa protocol, Ngai witũ nĩ Ngai wa, Ngai witũ nĩ Ngai wa mũbango. Ongea, zungumza, tiga gwĩciria ũhoro wa mathĩna, tiga gwĩciria nĩa magũcukĩte ona nĩa mathũkĩtie rĩtwa rĩaku, tiga gwĩciria nĩa magũthinĩkanĩtie kana nĩa magĩte gũkũhe kĩ. Tiga gwĩciria mawĩcirio macio, icio nĩ njemo cia ngoma, nocio ti roho wa Ngai. Nawe Shaitani, tũrakwĩra gwaku kuzimu. Tigana na kanitha wa Ngai, tigana na andũ a Ngai, tigana na etĩkia a Ngai. Tuoete makinya ma wĩtĩkio, tũgoka nyũmba yaku, Ngai, tũtikae gũconoka mbere ya ũthiũ waku. Tũiguĩre tho, tũririkane, tũiguĩre tho, tũme tũkũmenye, tũgũtaũkwo. Tũiguĩre tha, Ngai, tũture no tũthondeke, ũtũharĩrie nĩgetha tũkinyanĩre, nĩ tondũ wĩ Ngai. We welcome you, Father. Welcome God in your life. Welcome God. Karibisha Ngai, karibisha Roho wa Ngai, karibisha araika Ngai, karibisha the ministry of angels, the ministry of angels that ministered to Jesus Christ in the time of wilderness, in his time of trial. The angels of the Lord ministered to Jesus. Let the angels of God minister to you this morning. Thĩinĩ wa maũndũ macio wĩ thĩinĩ wamo, reke araika Ngai makũministere thĩinĩ wa werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Waministerwo nĩ araika Ngai, werũ-inĩ ũyũ nĩ ũkũnyua no rĩe, nĩ tondũ Ngai nĩ atumũraga ithima, nĩ atumũraga njũĩ, akaria akauga atĩ arekagĩrĩria njũĩ ciake nacio igatherera mĩgũnda-inĩ ya Acacia. He lets his rivers of life flow along the Acacia Valley, the Acacia land. May the rivers of the Lord flow upon your life, flow upon your heart, flow upon your mind now. Now, I say now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, let it be. Let it be to you. Let it be to your heart. Let it be to your circumstances. As the Lord wills. As the Lord wills. Ũrĩa Ngai arenda. Ũrĩa Ngai arenda nawe. Reke gũtuĩke guo. Reke Ngai agũture. Reke Ngai agũthondeke. Reke Ngai agũteithie. Gũtuĩkania werũ ũyũ. Agũkinyanĩrie. Nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru. Ngai arekererie njũĩ ciake werũ-inĩ wa Acacia. In the name of Jesus, agũtuthũrĩre ithima gũkũ werũ-inĩ, agũturĩre njĩra gũkũ werũ-inĩ, agũturĩre we hamwe naniĩ, agĩturĩra arĩa endete, ndagakũhetũke, ndakahetũke kanitha wake, ndakahetũke Theophilus Church. Ngai witũ, mwaka wa 2023 ndũgatũhetũke, ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩ tũkwĩnyihĩtie, nĩ tũkwĩnyihĩirie, nĩ tũgũtambũrĩte ta Ngai, nĩ tũgũtambũrĩte ta ithe witũ, mũrĩithi mwega, Ngai witũ, mũtũtari. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Umetenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Haufananishwi na kitu kingine. Baba, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, King of Glory. Na tuweze kuomba. Jehova Ngai, we ũtũũraga muoyo, twauga wĩ Ngai, tũtingĩkũgerekania na tũtingĩkũhanania na kĩndũ o gĩothe. Hinya waku nĩ mũnene Ngai, ũtugi waku Ngai nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. We nĩwe Jehova ndũire, we nĩwe Ngai ũrĩa ũinainagia irĩma, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmaga maĩ marũgame hĩba, nĩwe ũtambũrũkagia mĩtambũrũko ya matu-inĩ ta ibati rĩũmũ mũno, na we nĩwe Ngai ũtuaga matu. Ngari ciaku cia gũthiĩ nacio ũhiũkaga ta rũheni mũrungu ũgĩthiĩ kũrũĩrĩra arĩa wendete. We wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Jehova, nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩri. Twagwĩta mũrũi mbara mũnene, twagwĩta ngo itũ, twagwĩta rĩũrĩro ritũ, twagwĩta hinya witũ, Ngai mũrĩithi mwega, Ngai mũtũiguĩrĩri tha. Hinya waku nĩ mũnene, ndũngĩthimĩka, ndũngĩgerereka. Nĩwe ũtũmbĩte, ũgatũmba na ũgatũmenya, ũgatũtambũra na ũgatũkũrana. Ugaga Jehova Ngai, ndũngĩira mawĩko marĩa twĩkaga tũgĩtuga rũru rwaku, twĩ mũgũnda-inĩ waku, twĩ wĩra-inĩ waku, na ũgatwĩra tũkĩrĩrĩrie o gwĩka wega, nĩ tondũ Jehova Ngai we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ ũrĩhaga Ngai, nĩ ũrĩhaga Ngai, nĩ ũrĩhaga Ngai. Wĩ mũrĩhi, wĩ mũrĩhi Ngai, wĩ mũrĩhi wa mawĩko mothe mega, wĩ mũrĩhi Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mũrungu ũrĩ tha ũkoiga atĩ kĩrĩa ũtuĩte gĩtheru gũtirĩ ũngĩhota gũgĩthahia. Jehova Ngai, tũtigũthahio na tũtigwĩthahia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkwenda kũhanana nawe, tũkwenda gũikara tawe, tũkwenda gwĩka mawĩko maku, tũkwenda gũgũkenia, tũkwenda gũgũtũrĩra, tũkwenda gũkũrũmĩrĩra, tũkwenda gũikara tawe, tũkwenda Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũriũkie thamiri citũ ciikarage ciĩ muoyo hingo ciothe, tũikarage tũtwaranĩte nawe, tũtongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Ithuĩ tũtingĩhota, Mwathani. Nĩ ũtwĩrĩire atĩ ti atĩ nduonaga mawonje maitũ, atĩ ti atĩ ndũtambũrĩte mawonje maitũ. Ithe witũ wa igũrũ, ũtwĩtaga ũtungati-inĩ waku na mawonje mothe marĩa tũrĩ namo. Ĩndĩ tha ciaku Mũrungu nĩ nyingĩ, tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Ndagũthaitha ririkana tha ciaku, ririkana tha ciaku iria ciatũmire ũrekererie mũrũguo waku wa mũmwe, nĩwe Jesu Kristo Ngai witũ, nĩwe Jesu Kristo Mwathani witũ, nĩwe Jesu Kristo mũtũhonokia. Ĩtĩkĩra na ũndũ wa tha ciaku wĩra ũrĩa warutĩkire Kalivarĩ ũkorwo wĩ wa gũtũhonokia, ũkorwo wĩ wa gũtũbĩba gwata ũmũthĩ. Jesu Kristo wĩ igongona, wĩ gatũrũme ka ũthingu, wĩ gatũrũme ka muoyo. Igongona rĩaku rĩtũthamakagĩra oro mũthenya, mahinda mothe. Igongona rĩaku rĩanagĩrĩra mũno, na thakame yaku ĩkanĩrĩra gũkĩra thakame ya Habili. Mũrungu ũrĩ tha, twagwĩta Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku riunangaga macoki ma ndaimono, rĩharaganagia wendi wa thũ. Ũkauga Mũrungu ũrĩ tha atĩ nĩ kũharagania ũharaganagia arĩa othe mahenanagia na arĩa matũigagĩrĩra igenyo. Jehova Ngai, ũkoiga atĩ Mwathani, meciria kana ũgĩ wothe wa magician, ũgĩ wothe wa rogi na difaina, ago na aragũri othe, ũgĩ wao ũũtuaga ũrimũ, ũũtuaga ũgũrũki. Maandĩko-inĩ maku matheru thĩinĩ wa Isaia 44 and verses 25, you turns to foolishness, you turns to madness the wisdom and the wit of the magicians, of the sorcerers and witches, and you confuse the tongues of the liars. My God, my Father, wewe ngo itũ, wĩ mũtũrũĩrĩri, na ta ũrĩa wekĩire Daudi ngombo yaku. Vindicate us, Jehovah. Vindicate us, Jehovah. Tũtherie Ngai wa matu-inĩ, tũiguĩre tha Ngai wa matu-inĩ, tũkinyanĩrie Mũrungu ũrĩ tha, ũkocemania na mabataro ma o ũmwe witũ. Nĩ thengio nĩ presence yaku, nĩ thengio nĩ ũtugi waku, nĩ thengio nĩ wega waku, nĩ thengio nĩ neema yaku. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tũrauga gũtirĩ ũngĩ tũĩ, we nĩwe tũĩ Ngai, we nĩwe mũtheru Ngai. Na rĩu ndanĩrĩra ta mũndũ wĩtwo Job, ndungata yaku ĩrĩa njĩhokeku. Thĩinĩ wa Job 14:14, Job akĩaria akĩanĩrĩra akiuga atĩ ona kũrĩ oro ũguo, ona kũrĩ moritũ na moruo, ona kũrĩ in this situation, niĩ ngũkũrũmĩrĩra nginya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩnyonekanĩra. Niĩ ngũgũcũthĩrĩria nginya rĩrĩa ũrĩnyonekanĩra. Niĩ ngũgweterera Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa Jehova Ũrĩnyonekanĩra. I will still look unto God. I will still behold the face of God. I will still trust in you, God. I will still look unto you, God. My God, my Father, mighty King, a mighty man of war, mutuagi wa mĩguĩ, mũharagania wa mĩguĩ ya mũcukani, mũcokerithia, mũcokorokia wa mĩguĩ kana mũhũndũri wa mĩguĩ othegetetwo, ũmĩcokagia na njĩra mũgwanja. Twagwĩta Baba, twagwĩta Ngai, twagwĩta Mũrungu, twagwĩta ũteithio witũ, twagwĩta rĩũrĩro ritũ, twagwĩta kĩhingo kĩrũmu, twagwĩta kĩhingo kĩrũmu, twagwĩta rĩũrĩro ritũ, twagwĩta ihonokero ritũ, twagwĩta Ngai mũtũteithia. You are worthy of all the glory. You are worthy of all the glory. You are worthy of all the glory. Jesus, we call upon your name. Your name is above every other name. In your name we are saved. In your name we are redeemed. In your name we are transformed. In your name we are sanctified. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũtheragio, tũkagarũrwo, tũgacenjio, tũgaturwo, tũgatuĩka kĩndũ kĩngĩ, tũkagĩrĩra maitho-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩtwa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. The name of Jesus is a strong tower. The righteous run to it, and they are saved. We call upon your name. We call upon your name. Twanĩrĩre twĩte rĩtwa rĩa Jehova na mũgambo mũnene. Jesus, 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 our Savior, our Redeemer, our shield. We run to you. Save us today. Cleanse us today. Forgive us today. In the name of Jesus. The name of Jesus. Nĩ thengio Ngai, twakũgoca, twagũtĩa na twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwĩtĩkia. Pigia Yesu makofi, tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Ebu tumshangilie Bwana. Hingũra kanua gaku mũcangĩrĩrie Ngai. Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Tuketi dakika moja tunapoendelea na ibada asubuhi ya leo, tugĩthiĩ na mbere na ibada rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wothe waingĩra thĩinĩ wa online, thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Diaspora Media, gũkũ nĩ Theophilus Church Njatha-inĩ. Tũragoca Ngai mwene muoyo, tũragoca Ngai ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, na tũratangatha tũkauga Ngai ũyũ ndahotagwo, ndarĩ acererwo, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe arekaga wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ũtarĩ na gĩtũmi gĩake. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maũndũ marĩa mothe Ngai witũ arekagĩrĩria matũhanĩkĩre mekĩkaga nĩgetha tũtũranie hamwe nake. Mwathani agocwo. Nĩ kwaria aragia akauga atĩ arekagĩrĩria nginya mĩrimũ, akarekereria mbara, akarekereria ng'aragu. Maũndũ macio mothe arekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa ombire, amarekagĩrĩria nĩgetha andũ ake magĩe na ũndũ wa kũmũmenya na kũmũtaũkwo. Bwana asifiwe. Ahũthagĩra maũndũ macio mothe mahana rũthanju rwa gũtũcokereria o kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe. Koguo hĩndĩ ĩyo yothe ũragera maũndũ macio, ũrona ũkĩgera maũndũ macio mothe, ũra face in your life, ndũkae gwĩciria atĩ Ngai witũ ndakũiguaga, ona kana wĩcirie atĩ Ngai ũyũ ũhoyaga o mũthenya ndarĩ hinya. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai ũyũ e hinya, na Ngai ũyũ nĩ ekaga, na Ngai ũyũ nĩ acenjagia maũndũ, nĩ agarũraga nduma ĩgatuĩka ũtheri, nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Bwana asifiwe. Nĩ arũanagĩrĩra mbara, nĩ atetagĩra arĩa marĩ ake. Praise the name of Jehovah. Ngai witũ nĩ atũheaga neema hĩndĩ ĩrĩa tũragera maũndũ maritũ, atũheaga neema ya kũhotana. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, I think it's chapter 7, Jesu Kristo akiuga atĩ ndinahoya ũmarute. Bwana asifiwe. Ndinahoya ũmarute Thĩ ĩno ya mathĩna. Praise the name of Jehovah. No ndahoya ũmaheage ũtoria. Praise the name of Jehovah. Jesu Kristo ndaugire tũtikanagere mathĩna-inĩ tondũ nĩ twamwĩtĩkĩra, tondũ nĩ twahonoka, tondũ nĩ tũramũhoya kana nĩ tũramũinamĩrĩra. Bwana asifiwe. No atũheire assurance ya kũhotana, atũheire hakikisho ya kũhotana. Bwana asifiwe. Na agĩcoka agĩtwĩtĩria hinya wa kũrũa mbara nĩgetha tũhotane. Bwana asifiwe. Koguo we wĩthikĩire na we ũraigua ũkinyĩte mũico, na we ũraigua ta ũtarĩ na value hĩndĩ ĩngĩ, we ũraigua ũtiganĩirio, ona ũkona mũtũrĩre ta ũtarĩ cama, ta ũtarĩ na meaning. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kũacua atĩ kwĩna mũkũhe ihinya, atĩ wamũng'ethera, wamũcũthĩrĩria na werekereria kũrĩ we, nĩ ũkũmuona thĩinĩ wa situation ĩyo ũragera thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa tũĩ, twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtwĩkagĩra. Bwana asifiwe. Twanekora hatĩka-inĩ, twanekora gĩconoko-inĩ, twanekora maũndũ-inĩ maritũ. Bwana asifiwe. No ũndũ ũrĩa ingĩkũhakikicĩra ngwĩre nĩ atĩ Ngai ũyũ ndahotagwo, Ngai ũyũ nĩ okaga. Ona ũngĩkinya ndagĩka yaku ya mũthia no okaga. Bwana asifiwe. Ona ũngĩkinya rĩrĩa ũng'etheirwo, wĩtereirwo ũharagane, no okaga. Praise the name of Jehovah. Gacĩra kau ũragera kaihũire mĩigua, kaihũire ũtenderũ, kau ũrona kaihũire nduma, kau ũrona gatarĩ na mwerekera, ta gũtarĩ kũndũ gathiĩte. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũkwĩra thĩinĩ wa gacĩra kau kwĩna ritho rĩa Ngai, kwĩna ũtungata wa araika a Ngai arĩa maragũtungatĩra na arĩa megũtũma ũtobore. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Twĩrĩirwo kũheo hinya wa gũtoranĩrio, twĩrĩirwo kũheo hinya mwerũ. Praise the name of Jehovah. Amũkĩra hinya ũcio mwerũ kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Praise the name of Jehovah. Receive that new power. Hallelujah. Receive that new strength to move on. Receive that new power to move on. Hallelujah. Wamũkĩra hinya ũcio mwerũ wa gũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai, hinya ũcio mwerũ wa gũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai ũrĩa ũtungataga, tondũ nĩ mwĩhokeku. He is so faithful to his word. Bwana asifiwe. Erire Jeremia atĩ we nĩ mwĩhokeku kũrĩ ciugo ciake, ta ime rĩrĩa rĩitĩkaga. Mwathani agocwo. Ũrĩa ime rĩitĩkaga rĩkagunyia thĩ, atĩ wĩhokeku wa Ngai harĩ ciugo ciake ũguo nĩguo ahana, atĩ kiugo gĩake arĩkia gũkĩrekereria no nginya kĩrute wĩra, no nginya kĩgĩe na indo cikũriũka, no nginya kĩgĩe na indo ikũmera. Bwana asifiwe. Something is sprouting in your life. Something good is sprouting in that very situation, circumstance you are in. Mwathani agocwo. Harĩ ũndũ mwega mũno, harĩ ũndũ mũthaka mũno, harĩ ũndũ mũgemu mũno, harĩ ũndũ wa goro mũno, harĩ ũndũ wa magegania mũno, harĩ ũndũ wa gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe. Ũratuĩka wa kũmera thĩinĩ wa situation ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo. Kĩũndũ-inĩ kĩu gĩgũtete hinya, kĩũndũ kĩu gĩtũmĩte ũigue gũcoka na thutha. Bwana asifiwe. Kũrĩ na ũndũ mwerũ ũrekĩka. You are in the making of the Lord. Mwathani agocwo. Nĩ gũturwo nĩ Ngai, nĩ gũthondekwo nĩ Ngai, nĩ kũharĩrĩrio nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Ngai ũyũ tũtungataga nĩ wa ma, nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Kaba ũtũrĩre Ngai, kaba wende Ngai mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Bwana asifiwe. Nataka tu nisome neno katika kitabu cha Proverbs 16. Thome kiugo thĩinĩ wa Proverbs 16 tũgĩthiĩ na mbere na ibada itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thimo 16. Thimo 16. Cikauga, the plan of the mind belongs to man, but the answer of the tongue is from the Lord. All the ways of man are pure in his own eyes, but the Lord weighs the spirit. Commit your work to the Lord, and your plans will be established. Mwathani agocwo. Mĩbango yothe ya meciria maitũ ĩkoragwo ĩrĩ o itũ. Bwana asifiwe. No anja cia rũrĩmĩ rwitũ ciheanagwo nĩ Ngai. Haleluya. Mĩbango yothe ya meciria maitũ ĩkoragwo ĩrĩ o thĩinĩ witũ, no anja cia rũrĩmĩ rwitũ ciheanagwo nĩ Ngai. Praise the name of Jehovah. Atĩ ithuĩ nĩ gwĩbangĩra twĩbangagĩra, nĩ gwĩciria twĩciragia, no nĩ kũrĩ ũrĩa watũbangĩire kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Praise the name of Jehovah. No ũcio nĩwe ũtwĩrĩte atĩ ciĩranĩro ciake nĩ ĩ na amina. Na ũcio nowe warĩtie o thĩinĩ wa Proverbs akauga atĩ rũrĩmĩ rwaku nĩruo rwĩna hinya wa kũroga na kũrathima, nĩruo rwĩna hinya wa muoyo na gĩkuũ. Praise the name of Jehovah. Rũrĩmĩ rwaku rwĩna kĩrumi, rũrĩmĩ rwaku rwĩna kĩrathimo. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ agwĩkĩrĩte kĩga kĩu gĩaku nĩgetha waragie maũndũ ma ũtorania, nĩgetha waragie ũhotani, naguo ũhotani ũcio warĩkia kwaria akaũkinyanĩria tondũ nĩ ciĩranĩro ciake. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai akoragwo e mwĩhokeku kũrĩ ciĩranĩro ciake. Praise the name of Jehovah. Therefore, as you make your planning, as you talk, remember kwĩna ũrĩa ũkinyanagĩria na nĩ Ngai witũ. Na koguo maũndũ marĩa mothe ũrĩneanaga kũrĩ we, gĩaga na ũndũ wa kũmenya atĩ no mahinge, tondũ Ngai ndahotagwo na ndarĩ ahotwo. Ciĩranĩro ciake Ngai nĩ ĩĩ na amina. Bwana asifiwe. Kĩrĩa akwĩrĩire no nginya agakũhe. Kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ waku hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie no nginya agakĩrutithia wĩra ũrĩa akĩbangĩire thĩ ĩtanombwo. Praise the name of Jehovah. Koguo ũtige wasiwasi, ũtige kũmaka, ũtige rũmena, ũtige njukũ, ũtige kwĩmena, ũtige kwĩnyarara. Praise the name of Jehovah. Concentrate on what is important. Confessing and proclaiming the promises of God in your tongue. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kuga na kwaragia ciĩranĩro cia Ngai thĩinĩ wa rũrĩmĩ-inĩ rwaku mahinda-inĩ me mothe. Ikara hau na ndũkaume ho. Bwana asifiwe. Mahinda marĩa maingĩ ũteangaga njukũ-inĩ, rũmena-inĩ, kũritũhia ngoro yaku, kũmĩnogithia na rũmena, meciria maku kũmaritũhia, ũrĩagwo nĩ mũtwe, ũnyuage ndawa, ũrwarage, maũndũ macio mothe matirĩ na bata. Bwana asifiwe. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kiugo kĩa Ngai gũkĩmenya, na ũmenye nĩ kĩama, na ũgakĩaragia hĩndĩ ciothe. Koguo Ngai wakwa anjĩrĩte niĩ ngũtũũra ndĩ kĩongo na ndirĩ hĩndĩ ngatuĩka mũting'oe. Bwana asifiwe. Ngai wakwa anjĩrĩte ngũtũũra ndĩ handũ igũrũ na ndirĩ hĩndĩ ngaiganĩra handũ rungu. Mũtiranyita kĩndũ. Ngai wakwa anjĩrĩte ngũtũũra o handũ igũrũ na ndirĩ hĩndĩ ngaiganĩra handũ rungu. Praise the name of Jehovah. Gũtiramakania nũngĩkwĩra ũgũikara rungu kana nũngĩkwĩra wĩ thutha kana ũgũikara thĩ. Bwana asifiwe. What matters is the word of God. Kĩrĩa kĩna bata nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũũraga muoyo. Mwathani agocwo. Na kĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩaragie, ũkerathĩra. Praise the name of Jehovah. Na no Ngai ugĩte akĩatũkĩra kwĩ Daudi atĩ command your morning, command your life, command kana aragĩria kĩambĩrĩria gĩaku kĩhũthũ, aragĩria kĩambĩrĩria gĩaku, aragĩria rũcinĩ rwaku. Praise the name of Jehovah. If you concentrate on that, You will be heading somewhere. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa wagũturire, maandĩko ma Ngai manjĩraga atĩ when he is above there in heaven, he looks upon the earth and he watches over his creation and he sees how is fashioned a man. Hallelujah. Atĩ ĩ kũu matu-inĩ igũrũ gwake nĩ gũcũthĩrĩria acũthagĩrĩria ũmbi wake gũkũ thĩ na akona mũndũ ũrĩa amũmbire. Hallelujah. Koguo ũguo ũrĩ, whether you are strong or weak, with all your weakness, with all your strength, God knows you. Na nĩoĩ weakness icio ciaku rĩ, nĩ hacimũgocithagĩria. Na nĩoĩ strength ĩyo yaku rĩ, nĩ ha ĩmũgocithagĩria. Tondũ akũmbire ũguo nĩ tondũ wa ũgoci wake. Praise the name of Jehovah. Ũguo ũrĩ, ũrĩ ũguo nĩ tondũ wa ũgoci wa Ngai. Nĩgetha rĩtwa rĩake rĩkumio na rĩtĩo. Praise the name of Jehovah. Koguo meciria maingĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmeciragia. Mĩbango mĩingĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nayo andũ a thĩ. Mĩonere mĩingĩ na judgment nyingĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo nacio. Hallelujah. No nĩ kũrĩ na final say of Jehovah. Nĩ kũrĩ na mũkinyanĩria wa maũndũ. Nĩ kũrĩ na ũrĩa ũtũmaga maũndũ magĩrĩre o ihinda rĩrĩa amabangĩire. He makes everything beautiful in his own appointed time. Hallelujah. Athakaragia maũndũ ihinda rĩrĩa we mwene abangĩte. Bwana asifiwe. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ we nĩwe ũkoragwo na anja. We nĩwe ũkoragwo na anja. Nĩ kuga he is the final say. He is the final say. Kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna Jehova. Kiugo gĩaku kĩa mũico kĩna Mwathani. Praise the name of Jehovah. Because he holds your future. He created you for a reason and for a purpose, which is divine. Hallelujah. Akũmbĩte agakũharĩrĩria na mũbango wake wa matu-inĩ na nĩ wa gũkinyanĩra. Mwathani agocwo. Koguo twĩrathĩre maũndũ mega, twĩyarĩrie maũndũ mega, na tweterere maũndũ mega. Tigaga kuona o hĩndĩ ciothe ũkiumĩrĩrwo nĩ mũrimũ, ũkiumĩrĩrwo nĩ thũ, tigaga kuona ũkĩambwo kana ũgĩcukwo kana ũkĩenderwo maũndũ moru. Praise the name of Jehovah. Gĩa na the change of mind. Bwana asifiwe. Twĩragwo nĩ maandĩko atĩ tũtikamakio nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ na tũtikembũthe nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. No to concentrate in the renewal of our mind. Hallelujah. That we be transformed and we be renewed in our mind. Mwathani agocwo. Atĩ twĩtĩkĩre gũthondekwo na gũcenjio mwĩcirĩrie witũ na muonere witũ. Praise the name of Jehovah. Aingĩ aitũ tũoriginĩtĩte thĩinĩ wa background citũ na twahonoka tũkaga gũcirekia. Mwathani agocwo. Ũiguaga mũndũ akiuga atĩ gwitũ tũrĩ arakari, gwitũ ithuĩ twarakara tũtirĩ itherũ na gũtema nĩ tũtemaga mũndũ. Bwana asifiwe. Gwitũ ithuĩ, gwitũ ithuĩ, gwitũ ithuĩ ũkeĩtanagia na ũndũ mũũru wĩ thĩinĩ wa your bloodline. Nĩcio twĩtaga iniquities. Mawathe na mawĩhia ma kĩmerera marĩa ũadoptĩte kuma your blood ũgakinya handũ ũgakora atĩ ndũngĩhota kũrekia. Bwana asifiwe. Koguo okorwo nĩ kĩguoya hĩndĩ ciothe uga ai gũtingĩhoteka, ona ũngĩtinda ũkĩrwo nĩ gũkũhoteka wonaga ai nĩ twerwo no niĩ ndirona, because it is something ĩkũrĩte nawe na ĩrĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo Paulo akĩaria ngũcia aragĩria andũ a Corinthians akauga atĩrĩ, be transformed in the renewal of your mind. Mwathani agocwo. Atĩ gĩai na ũndũ wa gũcenjio nĩ kiugo nĩgetha mũcenjie mwĩcirĩrie wanyu. Bwana asifiwe. And this morning twaririkania atĩ Ngai nĩwe ũkinyanagĩria. Maũndũ mothe nĩwe ũkoragwo na anja ciothe. Koguo anja cia mũtũrĩre waku, anja cia ũtungata waku itirĩ moko-inĩ ma andũ, itirĩ na andũ, ciĩna Ngai. Praise the name of Jehovah. And therefore humble yourself before the Lord and he will lift you up. Wamenya ũguo ũkenyihia harĩ Ngai nĩgetha akwambararie. Praise the name of Jehovah. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Nĩ tondũ kiugo gĩake kĩa mũico kana kiugo kĩa mũico nĩ Ngai witũ wĩnakĩo. Hallelujah. Mũraini wa gatatũ ugĩte commit your work to the Lord and your plans will be established. Atĩ reke Ngai akamenyaga tu mawĩko maku, reke Ngai akamenyaga tu meciria maku, reke Ngai akamenyaga tu mĩbango yaku. Bwana asifiwe. Na wona wa reka Ngai amenye mĩbango yaku, maũndũ maku, meciria maku, wetĩkĩra gũtwarana na Ngai, Ngai nake nĩ egũtũma ũhotane, nĩ tondũ nĩwe ũkinyanagĩria ciugo cia nĩmĩ citũ, nĩwe ũkinyanagĩria mĩbango itũ. Ithuĩ nĩ gwĩciria twĩciragia na tũkenogithia ona tũkaria. Bwana asifiwe. No ũrĩa ũkinyanagĩria nĩ Ngai. Nake Ngai witũ agatwĩra kĩndekererie, ndekereria meciria macio maku, ndekereria mũbango ũcio waku, ndekereria wendo ũcio waku ũrenda. Bwana asifiwe. Nawe nĩ ũgũtuĩka wa gũkinyanĩra, nĩ tondũ kiugo kĩa mũico kĩna Ngai witũ. Haleluya. Kwa hivyo tumeona Proverbs 16 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Proverbs 16 muhali wemwe nginya wa 3. Tuona Ngai nĩwe ũkoragwo na anja cia rũrĩmĩ rwitũ, nĩwe ũkoragwo na kiugo gitũ kĩa mũico, nĩwe ũrĩkagia gũtũkinyanĩria. Koguo tũtikae gwĩtigĩra, tũtikae kwĩmena, tũtikae kũguoyohio, tũtikae kuona ta tũtarĩ kũndũ tũrorete, ta tũtangĩkinyanĩra. Bwana asifiwe. Tũrekie marĩa matarĩ na umithio na matarĩ na ũteithio thĩinĩ witũ, tũige rũmena thĩ, tũige njuku kando, tũige kwĩhũthia kando, na twĩrekererie Ngai we mwene, nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gũkinyanĩria wendi wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of Jehovah. Simama na miguu yako, tunaendelea na kumwabudu Bwana. Nongorwo ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩkĩriga. Hiyo ndio song nataka tuweze kuimba. We confess for ourselves. We make that confession. Ooh. Hallelujah Jesus. Hallelujah Jesus. Inua mkono yako kwa Bwana. Hallelujah Jesus. No ngorwo ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩkĩriga. In Jesus name. Ooh. No ngorwo ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩkĩriga. No ngorwo ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩkĩriga. No ngorwo ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirĩkĩriga. No ngorwo ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, ndirĩkĩriga. Kiugo, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Ngai ũrĩa wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, nĩwe niĩ ndĩraheire nginya ngoima thĩ. Ngai ũrĩa wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, nĩwe niĩ ndĩraheire nginya ngoima. Kiugo, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Ngai ũrĩa wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, nĩwe niĩ ndĩraheire nginya ngoima thĩ. Ũrĩa wombire na kĩũmba igũrũ, nĩwe niĩ ndĩraheire nginya ngoima. Kiugo, kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Kiugo kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo, make confession. Kĩa mũico kĩna Mwathani. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Kiugo kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Inua mikono yako, fungua kinywa chako, ambararia moko maku na igũrũ, tumũra kanua gaku. Ĩra Ngai, nĩ ndacommit meciria makwa kũrĩ we, nĩ ndacommit ngoro yakwa kũrĩ we, ngoro yakwa ndamĩneana kũrĩ we, meciria makwa ndamaneana kũrĩ we, merirĩria makwa ndamaneana kũrĩ we. Mwathani, wandirikania atĩ we nĩwe Ngai wa matu-inĩ, ũkinyanagĩria ciugo cia tũnua twitũ. The answer of the tongue is with the Lord. The answer of the tongue is with the Lord. We may plan, we may plan, but the answer of the tongue is with the Lord. Ĩra Ngai, ndakũnengera ngoro ĩno miururie, ndakũnengera meciria makwa maururie, ndura na ũthondeke ũnginyanĩrie o ta ũrĩa wendete Mũrungu, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inua mikono yako, fungua kinywa chako, usisebee. Ndũgetĩkĩre kwaga kwaria, ndũgetĩkĩre kwaga kwarĩria Ngai ũyũ, ndũgetĩkĩre kwaga kũgoca Ngai ũyũ. Inua jina la Jehova, lisifu jina la Jehova. Oh, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. Mwathani tũiguĩre tha, Mwathani tũhotithie, Mwathani tũkinyanĩrie meciria-inĩ maitũ, tũkinyanĩrie Ngai wa matu-inĩ, tũhotithie Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nowe mwega, nĩ tondũ nowe mũtheru, nĩ tondũ nowe mwagĩrĩru. We lift your name on high, we lift your name on high. Nĩ twakwambararia in Jesus name, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakwambararia in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ashiria Roho wako Mtakatifu akaweze kukuonekania katika jina la Yesu. Roho wa Ngai aguthamakire. Check one, two. Ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ Jesu ngoro-inĩ ũriũkio thayũ ngoro-inĩ thayũ Jesu ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke ũnjiguĩre tha Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku Mũrũ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku Mama Jesu ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesu nĩguo ndahoya ngoro-inĩ ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya Jesu kigongona kia matu-inĩ tuiga wĩ mũtheru mwathani twahoya gũthererio kigongona gĩkĩ nĩwe twakiamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na twagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu kigongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Thĩ ĩno nĩ yaku na indo iria ciothe irĩ kuo nĩ ciaku. Ona ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku mũrĩithi mwega. Twakũgoca na twoiga nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciothe iria irũgamĩte mbere ĩno arĩa manyitĩrĩra wĩra ũyũ nĩgetha ũkinye haha nĩgetha ngorwo ndaingĩra. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nyĩmbo cinyĩtwo nĩ ciaku kũhoywo hoetwo kũheane na ũkũigue. Ngai wakwa mwathani wakwa kiugo kĩarĩtio thĩinĩ wa thimo reke gĩtambũrũke meciria-inĩ maitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mabũrũri matiganĩte na nĩ tũranyitanĩra nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria tha ciaku igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai witũ igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe thayũ ũcio twainĩra na ũcio twetia nĩguo tũbatarĩte ngoro-inĩ citũ, nĩguo tũbatarĩte meciria-inĩ maitũ, nĩguo tũbatarĩte tũkiumagara na tũkĩhũndũka, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Tũnyitĩte ageni othe ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ũhingĩrie mũndũ o mabataro na merirĩria ma ngoro ciake, ũrĩa erirĩirie reke amũkĩre guo, ũrĩa erirĩirie reke one guo, ũrĩa erirĩirie mũrathime naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Thank you. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie ĩ we wĩtagwo atĩa? Akwĩra etagwo atĩa? Ndũkĩgwete rĩtwa ngũigua. Akwĩra etagwo atĩa? Atĩ wa Bora. Tondũ ndĩraigua mĩgambo ĩna kũu. Atĩ arauga etagwo atĩa? Tĩ Johana. Eh? Icio nĩ thiomi iria itaiguĩkaga. Mwathani arogocwo. Ta nyita mũndũ ũcio marĩtwa make merĩ ũmwĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, na we wĩ mũrathime na wĩ mũririkane nĩ Ngai. Mwĩre na hinya, na wĩ mũririkane nĩ Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Gũkũ tũhoyaga Ngai, twĩtĩkĩtie Ngai, twaragia kiugo kĩa Ngai na tũkoiga Jesu nĩ mwathani. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ tũtekũinamĩrĩra mĩhianano na tũtekũhoithio mĩhianano, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai witũ, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ. Tũtuĩte matua tũkoiga ona thĩ ĩno yagarũrũka, ithuĩ thĩ ĩno nĩ ĩgũtwĩtĩkĩra tũhunjie kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe ũrĩa ĩigana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta thama hau ũthiĩ harĩ ũngĩ ũmwĩre ĩ we wĩ wa gũkũ kana wĩ mũgeni. Ũmũthĩ tũrambĩrĩria na ageni. Ta mũrie nĩ ũrĩ woka rĩngĩ gũkũ? Mwĩre karibu sana. Mwĩre nĩ twendete ageni na nĩ twendete andũ a Ngai na Ngai akũrathime. Mwĩre twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, na ndũgatheke mũno ndũkuoneka tondũ wĩ live TV-inĩ, ũguo ndũka misbehave. Mwathani arogocwo. Mwĩre ũturie wega na wĩ karibu sana tũtungate Ngai. Mwĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩaku. Gũkũ tũtungataga Jehova Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra mũtũrĩre-inĩ waku gũkagĩa njĩra, kũndũ gũtarĩ ũhoti gũkagĩa ũhoti, kũndũ gũtarĩ hinya gũkagĩa hinya. Na nĩ tũhoyaga Ngai atũgitĩre, atũirigĩre, na eke maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũguo Ngai eke wega mũtũrĩre-inĩ waku, na Ngai atũre akũririkanĩte, na Ngai atũre akũhotanĩire, na mwaka ũyũ twarane na Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre karibu sana. Bwana asifiwe sana. Ũmwĩre na ndwĩrĩgĩte kanitha, no nĩ ndakena nĩ gũkuona, na ndona wĩna hinya wa Ngai, na ndona wĩna ũtorania wa Ngai. Mwĩre karibu sana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkũgoca Ngai hamwe, nĩ tũgũtungata Ngai hamwe, na nĩ wega nĩ Ngai gũkũhotanĩra, gũkũruta thĩna-inĩ ũrĩa ũrarĩ thĩinĩ waguo, gũkũhotanĩra mbara ciothe, nawe ũgetĩkia atĩ kwĩ Ngai ũtũraga muoyo. Nĩwe ũkuohorete, nĩwe ũkũhonetie, nĩwe ũkũririkanĩte. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Reke tũtũre kwa Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre niĩ njĩtagwo Nyagũthiĩ, na ndokona gwaku mũciĩ gũkwĩra karibu sana. Bwana asifiwe sana. Mũrie wĩ mwega. Niĩ ndoka nguĩte thayũ, ndoka nguĩte gĩkeno, ndoka nguĩte wega wa Ngai, na ndoka nguĩte ũtugi wa Ngai, na hinya wa Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ. Ta mũrie rĩtwa, ũmwĩte marĩtwa make mweri, ũmwĩre we wĩ mũrathime, na wĩ mũririkane nĩ Ngai, na wĩ mũtoranĩrie nĩ Ngai, na Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega ũtũũro-inĩ waku. We ndũgũkua, ciana ciaku itigũkua, we ndũgũthira, mũthuri waku ndegũthira, mũtumia waku ndegũthira. Twatangatha muoyo wa gũtũũra tene na tene, na twaiga we wĩ mũtorania, we wĩ mũririkane nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Twaharagania magongona mothe marĩa mararutwo rungu rwa iria, marĩa mararutwo tũburi-inĩ, nĩgetha wĩothire. We ndũgũthira, nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtigũthira, niĩ ndigũthira, wĩra wa Ngai ndwĩhotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe mararutwo mohoi wa mĩhianano nĩ tũmaharaganĩtie, nĩ tũmokĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Tuokĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tuokĩrĩra wĩra wothe wa Caitani, twĩtĩkĩtie thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, kũroneka kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, igongona rĩrarĩka. Igongona rĩragacĩra, tũrathambio na tũratherio na thakame ĩyo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Tũrakũrwo nĩ igongona rĩrĩ, tũretĩkĩrĩka mũtĩ-inĩ wa muoyo, ũguo twĩ guoko-inĩ kwa Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mwĩre wĩ mũrathime mũno na mbara ciaku ciothe Jesu nĩ arũĩte. Nyita mũndũ ũcio ũngĩ wa namba cigana? Namba 5. Mwĩre mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega, mũrie wĩ mũhoro. Icio nĩ ngeithi cia nabii. Mũrie wĩ mũhoro. Icio nĩ ngeithi cia kĩ? Mwĩre ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũtige mwĩtĩo tũtungate Ngai. Tiga mwĩtĩo tũtungate Ngai. Anabii ti a mwĩtĩo, nĩ akwĩnyihĩria Ngai, nĩ akwambararia Ngai, nĩ akũnenehia Ngai, nĩ agũtũgĩria Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtugi. Na ndarũthĩrĩria rĩ, ndĩrona roho wa mũnabii mũthuri mũkũrũ ndũrĩ thĩinĩ waku. We roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũguo ndũgetĩkĩre gũkua ũtakinyĩtie ndũmĩrĩri, ũtakinyĩtie kiugo kĩa Ngai kũrĩa ũrabatarania ũkinyie. Mwĩre karibu Theophilus. Na gũkũ tũtirĩ guoya, tũtiĩtigĩrĩte itonga, tũtiĩtigĩrĩte anene, twĩtigĩrĩte mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe twĩtigĩrĩte, ũcio nĩwe twathĩkagĩra. Itonga cia thĩ na nene a thĩ tũtimetigagĩra, tũmeraga Jesu nĩ aroka, na maikara waganu-inĩ nĩ makahĩa, maikara ũhoi-inĩ wa mĩhianano ti a Ngai, maikara ũmaraya-inĩ ti a Ngai, maikara ũtharia-inĩ ti a Ngai, maikara ũici-inĩ ti a Ngai, tondũ kwĩna Ngai ũbatarĩtio nĩ ũthingu na ũtheru, na ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata. Amen. Ndũkĩhũrĩre Jesu witũ rũhĩ, no mwĩre karibu sana. Bwana asifiwe sana. Mwĩre karibu sana. Gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ngĩthomithia arĩa me thĩinĩ. Ĩ nĩkĩ moina ta andũ akũrũ? Nĩkĩ moina ta cũcũ wa Mwangi? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie ndũkaine ta cũcũ wa Mwangi. Nowe twĩtĩkĩrĩtie agucie rwĩmbo sawa sawa nĩ ũndũ wa mĩaka, kana tiguo? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ nyingĩ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno ndĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Na muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtiga mwewe mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na ndingĩhota gũgũcokeria wega wa waigwe tũmage wende mũno irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabara niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda newe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku ũrĩ ũtheri na uma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩ ndakuoya ũtũmage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe na ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ no nĩ ndakuoya ũtũmage wende mũno na Ngai gewe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyage niĩ maitho maku mabaraga kũrĩ ũtheri na ma niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda the irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba na ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ na nĩ ndakuoya ũtũmage wende mũno na Ngai gewe mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩ niĩ maitho niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Thank you Lord. Nĩ tũkwenda ũmenye nĩ ũtũkenagia Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũhotani. We nĩwe ũtuohorete gĩkuũ-inĩ, we nĩwe ũtũtharĩte mĩrimũ-inĩ, we nĩwe ũtũtharĩte maruo-inĩ. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũtegeirwo, no nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtegũrĩra yothe. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũthikĩra marima. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria ithukĩ njĩra-inĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru Ngai. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru. Tũkuga nĩ ũrĩ ũhoti Ngai witũ, tũkuga nĩ ũrĩ hinya Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Marĩtwa maitũ na mbica citũ irarĩ neane ũthamaki-inĩ wa nduka nĩgetha tũng'ũrio tũthire, no nĩ ũtũtharĩte ruo-inĩ rũrũ, nĩ ũtũtharĩte ũgwati-inĩ ũyũ, nĩ ũtũtharĩte magongona-inĩ maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ Ngai ciana-inĩ citũ, wĩ Ngai mawĩra-inĩ maitũ, wĩ Ngai biacara-inĩ citũ, wĩ Ngai tũkiumagara na tũkĩhũndũka. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai ũiyũrĩte ũhoti, we Ngai ũiyũrĩte hinya, tuoiga wĩ mũtheru, nĩ ũtũtheretie meciria maitũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene riri, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. We Ngai kĩgongona kĩama, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, tuoiga wĩ mũtheru, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, hinya nĩ waku, na ũtorania nĩ waku, thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, we ũratoririe igũrũ na njĩra ya kũmethũra tũtembe. Halaika maragarũrĩrwo rwĩmbo, athuri arĩa 24 maragarũrĩrwo rwĩmbo, maraina rwĩmbo ruotoria, tũnua-inĩ twao maratumũka maroiga gũtirĩ ũngĩ wagĩrĩire tiga we. Ona ithuĩ tuoiga nĩ wagĩrĩire, tuoiga nĩ wagĩrĩire, tuoiga nĩ wagĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia, tuoiga nĩ wagĩrĩire. Rwĩmbo rũrũ rũrainirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo, mona ũtorani ũrĩa wĩ naguo, maroiga ũyũ nĩ agĩrĩire, maroiga we nĩ wagĩrĩire. Twanyitithania rwĩmbo rũrũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuoiga we nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Igũrũ rĩerũ nĩ wagĩrĩire, thĩ ĩno nĩ wagĩrĩire, matũũra-inĩ nĩ wagĩrĩire, njĩra-inĩ citũ nĩ wagĩrĩire, we wĩ Ngai. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku wanĩrĩra wĩre Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire. Wĩneane moko-inĩ ma Ngai wĩre Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire. Korwo nĩ thĩ ĩrorio tũngĩrĩa thike, korwo nĩ andũ marorio nĩ tũngĩninĩirwo ciana, no Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire. Anĩrĩra uge Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire, tondũ wĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ wagĩrĩire Ngai. O harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre gũturia maru wĩnyihĩrie Ngai ũmwĩre nĩ agĩrĩire. Kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai arekereria na kũrĩ ũndũ ũrĩa Ngai arenda gwĩka igũrũ rĩaku. Wĩnyihĩrie Ngai na ũturie maru ma mwĩrĩ, ũturie maru o harĩa ũrĩ na wateithio gũikara thĩ ũikare thĩ. Wanĩrĩre wĩre Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire. Hinya ũyũ warekereria nĩ waku Ngai. Ũtorani ũyũ tũma andũ aku maũtaũkwo na maũmenye. Nĩ thengio nĩ kũrekereria itu, nĩ thengio nĩ kũrekereria araika aku, nĩ thengio nĩ kũrekereria hinya waku, nĩkĩo tuoiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Ndũtũtiganĩirie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, we wĩ Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Ngai. Roho Mũtheru aroiga twĩnyihie o harĩa mũndũ arĩ, ĩtĩkĩra kwĩnyihia ũturie maru o harĩa ũrĩ. Wĩnyihĩrie Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai. Thank you, Lord. Jehovah lidabasinalikaya likulidasikalidabasinalikaya lainasiyalabasinalikaya. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah. Thank you, Lord. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Wagĩrĩire Ngai. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante Baba, nasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante Baba, twasema wewe ni kimbilio letu, wewe ni wewe ni kimbilio Thank you, Lord. Arĩa arwaru nĩ ahonu, arĩa ohe nĩ ohore, arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru na mwamũkĩre hinya mwerũ igũrũ rĩenyu. Mwamũkĩre hinya wa gũtorania thĩinĩ wanyu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ twamũkĩra kĩrĩa warekereria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ twamũkĩra hinya waku Mwathani, nĩ twamũkĩra hinya waku Ngai, nĩ twamũkĩra hinya wa ũhonio, nĩ twamũkĩra hinya wa kuohorwo, nĩ tuoima ũkombo-inĩ, nĩ tuoima mathĩna-inĩ, nĩ tuoima mĩrimũ-inĩ, ciana citũ nĩ ciohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Thank you, Lord. Ugai ameni. Nowe kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ ambate na arĩa atheru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Haleluya no tũthagathage tũume riri waku Haleluya Mwathani no tũthagathage tũume riri Gwĩthambia nguo ya ngoro mũhikania akuĩ na matawa makanio Oi gĩũka kũiyĩra theru Haleluya no tũthagathage tũume riri waku Haleluya Mwathani no Rotũthagathage tũuge Uwe marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkoira ta mbura oiĩ kĩrĩra kĩingĩ nĩgĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru haleluya tũuge riri waku haleluya mwathani rotũthagathage tũuge riri kuĩra kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na inda nĩekwambata matu-inĩ ambate narĩ atheru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ haleluya Haleluya mwathani Haleluya mwathani arogocwo ngeithio ũcio mũriganĩtie high five ũmwĩre ikara thĩ ũhoreire na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10. Thank you. Ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10. Johana eriganĩtie na kũguũrĩrio na kĩambĩrĩria. Nĩ nyendaga kũmũtarĩria kũmũhũthĩria gũtinda. Mwathani arogocwo. Thank you, Lord. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndamwĩra atĩrĩ oma oma, ũrĩa ũtatonyaga kiugũ kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ ndakenio nĩ Ngai nĩ kiugo gĩkĩ, tondũ niĩ ngereire na mũrango. Ona tiga nĩwe ũkwendaga tũgerere ndirica na gũkũ thutha rĩ, niĩ ndinagerera na kĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩre hau ũkũnjĩraga tũgere tiho, hau nĩ ha mĩitũ. Mwĩre na hinya hau nĩ ha mĩkora, no harĩa tũgereire roho wa ũici nĩ tũthengeirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre na nĩ mwĩhĩtwa, tondũ mũndũ wothe ũtatonyaga na kiugũ kĩa ng'ondu na kĩhingo ũcio nĩ mũi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kaĩ mwakoma tene atĩa? Mwĩre niĩ ndirĩ mũici na ndirĩ hĩndĩ ngagerera kiugũ kĩa ng'ondu na thutha, tondũ wendi wakwa nĩ kũgerera mũrango-inĩ, kũgerera kĩhingo-inĩ, njigue ũrĩa Ngai arenda. No mĩitũ yũkaga na mĩcemo. Mwathani arogocwo. No we ndũrĩ mũici, we wĩ mũrathime. Haleluya. Nĩ wa imagine mũici mĩtugo ĩrĩa akoragwo nayo. Nĩ wataũkwo mũici ũrĩa atariĩ, nĩ ũrataũkwo mũtunyani ũrĩa ahana. Rĩu rĩ, ugai ĩ, nĩ kũrĩ na mĩici mĩũru ĩtunyanaga mĩoyo. Neyo nĩyo ndĩrenda twarĩrie. Haleluya. Tondũ nĩgetha ũingĩre njemo-inĩ cia mũcukani, nĩ gũgũcema gũcemaga na akaingĩrĩra handũ ũtareciria. Ngai mĩanya yothe tũhingũrĩte, Caitani angĩgerera oke aiye meciria maitũ, Oke iye ngoro ici citũ yothe nĩ twamĩthinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ndĩkũiywo, meciria maku matikũiywo, ona mwĩrĩ waku ndũkũiywo werekerio ũmaraya-inĩ. Meciria maku matikũiywo merekerio waganu-inĩ. Mwĩrĩ ũyũ waku ndũkũiywo nĩ tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo wona mũndũ ũragũcema, haleluya, agakwĩra na haha tũragerera ti he, na we nĩ ũĩ nĩ he, ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩmũko na kĩrenda ngaga muoyo. Bwana asifiwe sana. Kĩrenda ngoranwo na muoyo wa tene na tene, kana nĩ ũrenda gũkoranwo naguo? Ithuĩ tũtirĩ gũkũ kũmathia ũtonga, tũtirĩ gũkũ kũmathia cia magarũrĩra merĩ, twĩ gũkũ kũmathia ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai. Ngai angĩona nĩ kwagĩrĩire tũhe thuti igĩrĩ atũhe, no twambe tũmathie kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njama ithugundĩtwo rungu rwa iria, tũburi-inĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano, nĩ tondũ wa ngoro ĩyo yaku na nĩ tondũ wa meciria macio maku. Wona wairigũrĩra ngoro yaku, mũici nĩ egũto. Ĩ nĩ tũratwarana. Mũici nĩ egwĩka atĩa? Mũici nĩ egũtonya. Take hinge haha. Harĩa he mũndũ ndona akĩndora ũru ĩ. Agĩgatagarara nĩ anyitirwo nĩ gathu, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩno yaku nĩ thugundĩre ũru nĩ ndaimono. Mwĩrĩ ũcio waku nĩ mũthugundĩre ũru nĩ Caitani. Ũtũũro waku nĩ mũthugundĩre ũru nĩ mũcukani. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũmenya mũndũ ũrĩa ũtaratonyera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũtũũro-inĩ waku arenda gũkũnũha. Bwana asifiwe sana. Na arenda kũnũha kĩrĩa wĩnakĩo, arenda kũnũha ũhonokio ũrĩa wĩnaguo, arenda gũthararia maguta marĩa ũitĩrĩirio. Mũndũ ũrakwenda nĩ atonye na kĩhingo. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra atĩrĩ oma oma, ũrĩa ũtatonyaga kiugũ kĩa ng'ondu na kĩhingo, no kũhaica akahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre we ndundu icio nĩ ndatiga, roho wa njuku nĩ ndatiga, roho wa rũmena nĩ ndatiga. Mwanĩrĩre mwĩre, na tondũ ndĩrona ta ũtaraigua rĩ, ndĩrakwĩra njuku nĩ ndatiga, tondũ ikuĩtwo nĩ mũici. Mwĩre we, we roho wa gũthangania nĩ ndatiga, na tondũ ndĩrona ta ũtarĩ na matũ we, nĩ ngũkwanĩrĩra rĩngĩ. Ndĩrakwĩra roho wa gũthangania nĩ ndatiga. Bwana asifiwe sana. Mwĩre atĩrĩrĩ, ta mũheherere gũtũ-inĩ atĩrĩrĩ, ona roho wa ũiru rĩ nĩ ndatiga, na tondũ ndĩrona ta ũtareciria wega na ta ũtaraigua wega, nĩ ngũkũgũthũkĩra nĩgetha ũigue. Mwĩre ndĩrakwĩra roho wa ũiru nĩ ndatiga, tondũ ũkuĩtwo nĩ mũici, ũkuĩtwo nĩ mũtunyani, na arenda kũrũgĩra matũ-inĩ makwa nĩoke face to face. Ndĩmwĩre roho ũcio ti wa Ngai, roho wa gũthangania ti wa Ngai, roho wa ũici ti wa Ngai, roho wa ũiru ti wa Ngai, roho wa njukũ ti wa Ngai. Nĩ ũyũ ũkũnjĩrĩte tũtikarĩrie ng'ania, niĩ nĩ ngũmwarĩria ũkĩendaga na ũtekwe, tondũ roho wa rũmena ti wa Ngai. Mwĩre we roho wa rũmena ti wa Ngai. Ngai witũ nĩ wendo, na athiaga anyitĩte wendo, na nĩrĩo rĩathani rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe. Ũguo ndigũgũthikĩrĩria, tondũ ndarũthĩrĩria rĩ, ndikwenda gũkiuga we mũici kagua rũĩ, no kũrĩa ũranjerekeria niĩ ndigũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ hau ha mũici kagwa rũmwe hingo ũthiũ, tondũ ona mweka ũguo inyuothe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku kĩamũkĩre, nĩ tondũ nĩ hinya mwerũ na ũtorania mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na we wĩ mũtoranĩrie na ndũngĩiyĩka, ndũngĩtahĩka. Haleluya! Tondũ nĩ ũhandĩtwo wega mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ ũhandĩtwo wega ũtugi-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩre niĩ nĩ nyamũrĩtwo na ngatuĩka mũthĩnjĩri. Mwĩre na hinya, niĩ nĩ nyamũrĩtwo na ngatuĩka mũthĩnjĩri. Mwĩre na ũrimũ ũcio andũ menaguo ndikwe kawe wĩkĩ we ndũrĩ mũndũ uga ona niĩ ũrimũ ũcio ndĩnaguo ndikwe. Bwana asifiwe sana. Tondũ maandĩko maroiga no rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Ugai ameni. Ũguo we nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai na ũgatuo mũrĩithi. We nĩwe ũtuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai. Haleluya. Gwaku mũciĩ, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku mothe, ona gũkũ ũrĩ o mũrĩithi wa ng'ondu. Ndũkae kũhurunja, ndũkae gũcokia kĩũria ũrĩa ũtorĩtio, ndũkae gũthinĩkania tondũ wĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Haleluya. Wĩ mũrĩithi tondũ njĩra ĩrĩa ũgereire nĩ ya ũtheri, njĩra ĩrĩa ũgereire ti ya ũhinga, njĩra ĩrĩa ũgereire, haleluya, nĩyo arĩithi mageragĩra na matiĩtigagĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona ũkĩingĩra na mũrango ũrĩa ndũnarũthĩrĩria rũgongo na kĩanda ũrore nũ ũrakuona. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũrore kana nĩ ũroneka, ũkire ũingĩrĩte tondũ nĩ wamũrĩtwo ũtuĩke mũrĩithi. Na kĩrĩa arĩithi mamũkagĩra kĩgongona-inĩ ũromũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ kĩrogũkinyĩrĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa kuohorwo na ũgatuĩka mũrĩithi na ũkagerera mũrango ũrĩa wagĩrĩire. Ngai akũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai akuohore cioho-inĩ ciothe, Ngai akuohore mĩrimũ-inĩ yothe. Na thĩna ti witũ, nĩ twaregana na roho wa thĩna tondũ arĩithi ti a mathĩna. Nĩ twaregana na roho wa mathirĩ tondũ arĩithi ti a mathirĩ. Nĩ twaregana na roho wa mĩrimũ tondũ nĩ tũgaĩirwo igai rĩa ũrĩithi na igai rĩa ũthĩnjĩri nĩ Ngai ũrĩa ũtwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũtũrathimĩte na Ngai ũrĩa ũtũririkanĩte. Ugai ameni na muge nĩ twamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Arĩithi mehokagĩrwo mĩgate yeriragĩrio nginya nĩ athamaki, magathiĩ makamĩhithana haha. Bwana asifiwe sana. Makamĩhithana ha. Ugai ameni. Na tondũ ũrĩithi wĩ hinya kũrĩ ũthamaki, Daudi agoka e mũhũtu. Ũrotũra tene na tene mũndũ wa Ngai. Nĩ ndĩhingĩte, nĩ ndehatĩte atumia thikũ mũgwanja, no nda yakwa ndĩrĩ kanya. Na harĩa ũguo ũigaga tũindo twa Ngai rĩ, hĩndĩ ĩyo State House ĩ thutha, hĩndĩ ĩyo thamaki wĩ kĩ? Ugai ameni. No watuo mũrĩithi, kĩrĩa kĩrarĩo nĩ mũrĩithi nĩkĩo rĩrĩaga, kĩrĩa kĩranyuo nĩ mũrĩithi nĩkĩo rĩnyuaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hinya wa gũtoria mbara nĩguo kwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Daudi gũkĩaga mĩgate kũrĩa State House, agĩũka kĩgongona-inĩ tondũ nĩ atuĩtwo mũrĩithi, akĩhingũrĩrwo. Onawe nĩ ngũhingũrĩire, na kĩrĩa tũragaya ũgae thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa tũragaya wĩke atĩa? Na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. We ndũkũhenania, ũkwaria ũrĩa kũrĩ. Daudi akĩhenania na nĩ mũthamaki. Ũthamaki wa thĩ ũkĩhenania, ũthamaki wa igũrũ ndũkũhenania. Na tondũ we ndũhenanĩtie, nĩ ũgũthianga, nĩ ũgũtobora, nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua niĩ. Angĩkorwo kĩgongona-inĩ nĩkuo mũthamaki arathiĩ kuga nĩ mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Na akanengerwo gĩa kũrĩa kahũna. Ona ni kĩrĩa itarĩ nĩ ndamũkĩra kĩgongona-inĩ. Ona ni kĩrĩa itarĩ nĩ ngũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ ndakĩrekia, nĩ ndakĩohora. Indo cianyu iria ciohetwo nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na angĩkorwo kuma mũndũ caitani ekũharĩrĩirie kũiga mathiko nĩ Saturday nĩ twaka nĩ tũraikara magongona marutĩtwo mĩciĩ-inĩ nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ arĩa tũciarĩtwo nao, nĩ arĩa mahikĩte gwitũ, nĩ arĩa mahikanĩtie. Magongona marutĩtwo ma gũtũnyarira tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa Daudi anengereirio gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ithuĩ nĩ tũkũgĩra na nĩ tũkũnengererio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ugai ameni. Tena ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩmenya mĩkawa ndarĩ na ũhoti. Uga ameni. Ibanda itirĩ na ũhoti. Akĩmenya ngũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai na ndĩmwĩre thĩna wakwa nĩ nda. Onawe wakorwo thĩna waku nĩ nda, Ngai arokũhũnia, Ngai arokuongerera, Ngai arokũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wa imagine mũthamaki ũtarĩ na gĩa kũrĩa? Githĩ ũcio ti thĩna? Haleluya. Githĩ ti ruo? No Ngai akĩreka ahingũrĩrwo nĩ mũrĩithi akĩrĩa mĩgate ya Ngai. Na mĩgate ya Ngai ndĩtũmaga andũ marũngũrĩrwo na ndĩhinganagĩrwo nĩ mandagĩtarĩ. Irio iria irĩaga irokwagĩrĩra tondũ iheanĩirwo kĩgongona-inĩ. Ũhereirwo irio wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai arokũririkana na agwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũrĩithi akĩmenya ũyũ nĩ mũthamaki ũroiga nĩkĩ? Na anaingĩra na mũrango ũrĩa na ndanehitha. Kĩrĩa gĩkuo no nginya ndĩmũrathime. Mũndũ wothe ũtanehitha akĩingĩra na mũrango ũrĩa, mũrĩ arathime hinya-inĩ wa Ngai, na mũrĩ atoranĩrie nĩ Mwathani, na mũrĩ aririkane nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri agĩthondeka ngũbia yake wega, hĩndĩ ĩyo nĩmehumbaga wega ti ta ithuĩ. Nĩmekĩraga kanjũ, makehumba tũkũbia mũtwe, tondũ nĩguo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, thĩinĩ wa ibuku rĩa Tirĩrĩ bũrũri. Joshua akĩrwo mena Harũni matumithĩrie athĩnjĩri Ngai kanjũ. Na matumithie tũnyatha tũtareka atĩa? Tũrahitha njaga ya mũthĩnjĩri Ngai ũcio akĩambatĩrĩra kĩgongona-inĩ. Ũyũ nĩ mũthamaki ĩ, woige na thĩna ĩ, na ndanagerera ndirica, na ndanagerera nyunjurĩ. Oka direct akĩmenyaga kĩgongona-inĩ nĩ ekuona kĩ? Onawe kĩu ũgĩrire wamũkĩre, tondũ ũtonyire na mũrango mwega. Kĩu wĩrirĩirie wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Na ũgũkĩamũkĩra hamwe na ciana ciaku, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Haleluya. Mũthĩnjĩri agĩthiĩ o harĩa irio cia Ngai ciekaga atĩa? Harĩa irio cia Ngai ciekaga atĩa? Na no ũkire kũrĩa kanitha o mũthamaki akĩrĩa ĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ tũbatiĩ nĩ kũrĩa kũ? Tũbatiĩ nĩ kũnyua kũ? Ngai ũyũ aroririkana wĩra wa moko manyu. Ngai ũyũ aroririkana biacara cianyu. Ngai ũyũ aroririkana mĩciĩ yanyu. Ngai ũyũ aromũririkana miumagarĩre-inĩ yanyu. Mũrĩe kĩgongona-inĩ na mũnyue kĩgongona-inĩ na mũtũre mũrĩ arathimĩku. Mũthĩnjĩri Ngai no kũgĩra agĩrire tũirio twa Mwathani, na kwanja nyonaga ta kwarĩ gĩathĩ Sunday ĩyo yarũmĩrĩire. Daudi agĩũka gũthũkia bajeti. Bwana asifiwe sana. Akĩgĩrĩrwo, akĩrĩa, akĩhũna. No irio icio ciatindĩkire Daudi ũru ũrĩa warĩ mbere agĩthiĩ aũtoretie, no nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake na harĩa akĩrutire na harĩa arĩrĩire, mbara ciothe igĩthira. Ũru wothe ũgĩthira tondũ nĩ arĩrĩire handũ hega. Onawe warĩrĩra handũ hega nĩ ũgũtorania, nĩ ũgũtoranĩrio, nĩ ũkũririkanwo tondũ wa harĩa ũranyua maĩ na harĩa ũrarĩra irio ciaku na harĩa ũgĩrire. Haha ũgĩrire ũtorania, Ngai ũcio akũririkane na Ngai ũcio agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kũramata kũrĩa ũgĩri na kũrĩa ũthire gũkaya wĩ mũhũ tondũ wa ruo rũrĩa Daudi agereire thĩinĩ wa ruo. Haleluya. Mĩguĩ yathiaga gũikio agathigĩria nda. Mũngĩmenya mũgate ũrĩa ndĩte inyuĩ nĩ mũgate wa ũtorania, mũrorĩa mĩgate ĩyo ya ũtoria. Haleluya. Na Ngai arekererie yagĩrĩre nda cianyu mũkiumagara, ndaimono igathiĩ imwehereire bara tondũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu, tondũ mũgate ũrĩa mũrĩire wa kĩgongona nĩguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ mũgate ũtatoragio, nĩ mũgate ũtainainagio, nĩ mũgate ũtetigĩraga matimũ, nĩ mũgate ũtetigĩraga mĩguĩ. Amũkĩrai ũtorania nĩ tondũ wa kĩrĩa mũkũrĩa na kĩrĩa mũkũnyua. Bwana asifiwe sana. Andũ meciragia Daudi nĩ ũrũmĩena, no nĩ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ nĩkĩo kĩarĩ na kĩ. No mũnyaka kana kĩrathimo nĩ tondũ ndagerete nyũmba ya Ngai nathu, ndacokete mũtungatĩri ũcio na nyunju, okĩte direct. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na akĩingĩra kuo nĩ ataũkagwo, nĩ amenyaga ingĩaga kũingĩrĩra ndirica na nyingĩrĩre mũrango ũrĩa wagĩrĩire nyũmba ya awa gũtingĩaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũgĩkinya gũkũ nĩ ũkũmenyaga ndathiĩ na mũrimũ ũyũ nyũmba ya awa nĩkuo ngũthiĩ kũũtiga na nĩkuo ngũthiĩ kũũiga, niĩ ndĩyohorerwo. Ona ndatũngana na mĩrimũ ĩngĩ bara, kĩrĩa ndĩte na kĩrĩa nyuĩte gĩkamĩeheria ngahĩtũka nĩ tondũ wa hinya wa ũtorania. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkamake, ĩra ũcio mũriganĩtie wĩ harĩa hagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa hekĩte atĩa? Wĩ harĩa hekĩte atĩa? Ta rekei tũthome hamwe kamũraini ga kerĩ, muge thutha wakwa. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Uga na hinya. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. Na mũrĩithi nĩ aragĩrwo kĩ? Metha. Bwana asifiwe sana. Mũrĩithi nĩ aragĩrwo kĩ? Na metha ĩrĩa yaragĩrwo mũrĩithi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩyo Daudi erirĩirie akĩmenya kũrĩa gũtingĩaga gĩa kũrĩa. Haleluya. Gũtingĩaga gĩa kũrĩa na gĩa kĩ? Mwathani arogocwo. Ta thingĩrĩria ũigue kamũraini ga gatatũ. We nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo. Uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hingũragĩra ihingo cia mĩthemba yothe, ona iria ihingĩtwo nĩ ndaimono hingũragĩra, iria ihingĩtwo nĩ mĩrimũ hingũragĩra, iria ihingĩtwo nĩ mathirĩ hingũragĩra, tondũ we nĩwe mũhingũri. Andũ aitũ no maremwo, arata no maremwo, no we Jesu ndũngĩremwo. Na wahingũrĩra, na wahingũrĩra, nĩ ngũigua mũgambo waku Ngai, nĩ ngũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ ngwamũkĩra hinya mwerũ tondũ we nĩwe wahingũrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Uga thutha wakwa, we nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio agaciumagaria. We ugai we Regina nĩ ndakumagaria. We Irũngũ kana ti marĩtwa nĩ ndakumagaria. We Mwai nĩ ngũrangĩire. We Pastor Lucy ndũkae gwĩtigĩra. We Pastor Gathu gĩa na hinya. We nyina wa Njatha ũmĩrĩria. We George thiĩ na Ngai tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩro agaciĩta marĩtwa na agaciumagaria. Ona ng'ondu ici ta ikũrĩa mwena wa bara agaci we Irũngũ tiga mũkoroko rũngĩrĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona ta ikũnyua maria njĩra-inĩ we kahũra ikara ta mũndũrũme rũngĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratorana. Bwana asifiwe sana. Ona mwetegũtigia thutha akamĩta we Naomi mũthoni nĩ ũceragĩrwo kinya gatene. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ acio. Haleluya. Tondũ nĩ acio. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake akoe na marĩtwa maku. Ngai arokũririkana. Ngai arokũrĩithia. Ngai arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na gwĩta rĩtwa gĩgũcokia ra nawe wĩke atĩa? Haleluya. Nawe wĩke atĩa? Nawe wĩke atĩa? Na kĩrĩa kũigua ti mĩgambo ya ahume nayo ona ti mĩgambo ya Kalidei, nĩ mũgambo wa Jesu mũrĩithi. Ngai arokũhingũra matũ ũigue mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ ngũkena ũkĩngweta rĩtwa rĩakwa. Nĩ ngũkena ũkĩnjokia njĩra-inĩ ciaku. Nĩ ngũkena ũkĩnũnga. Nĩ ngũkena ũkĩndirikana. Nĩ ngũkena Mwathani ũkĩnjĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Matũ makwa nĩ megũkũigua Ngai. Matũ makwa nĩ megũgũthikĩrĩria. Maitho makwa nĩ makwĩoneire na ti mũndũ ũngĩ ngwĩonera. We nĩwe hinya wakwa. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku ũkĩnjokia rũru-inĩ rwaku, ũkĩnjokia njĩra-inĩ ciaku, ũkĩnjokia wĩhokeku-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku na rĩtwa rĩaku rĩagwetwo ũgetĩka Ngai agakũririkana. Twetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na atũmwo othe na Ithe wa Iburahĩmu eni tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru nĩmerirwo meterere arĩa mekũ Torĩa manyarirarwo tũgakenaga mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ bũrũri wa Rueni nake mwathani mũnene tũgakena mũno mũno Rueni nĩmerirwo meterere arĩa mekũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ nguo njerũ tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 na nĩ gũthoma tũrathoma na rĩu twĩ kamũra-inĩ ga gatatũ. Maandĩko kana kiugo kĩa Ngai gĩtheru kĩroiga atĩrĩrĩ, we nĩahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, ugai ameni. Nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake na ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio agaciumagaria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wetwo rĩtwa rĩaku ũkoimagario nĩ hinya wa Ũtatũ Mũtheru. Ndetwo rĩtwa rĩakwa ngoimagario nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twaikaraga gũkũ itũũra rĩa Njetha-inĩ nĩ rĩatũrũrĩire mũno na tũkĩona ti ithuĩ twĩrangagĩra, nĩ Ngai ũrĩithagia rũũru rwake, nĩ Ngai ũrangagĩra rũũru rwake, nĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Nĩ twagĩire na thũ nyingĩ mũno cia tungatĩri tondũ gwatuĩrio gwitũ mũciĩ baba arĩ mũnyui wa Tusker na ndarũngũragĩrwo. Maitũ akuĩte tene ũguo na kĩheo gĩake gĩtiamenyekanĩte. Gwethwo rĩithi kana ũthĩnjĩri gwitũ mũciĩ ũkĩaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo tondũ andũ metĩkĩtie ũhoro wa gũtiganĩra kana gũtiganĩrwo, gũkĩonekana ndirĩ handũ ndĩronekana. Na rĩrĩa mbara yaritũhire twĩ itũũra rĩrĩ nĩ twataũkirwo na tũkĩmenya. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩtwara Reverend Lecho wĩra rũcinĩ thaa 9:30, tuoimaga tene hĩndĩ ĩyo gũkũ gũtiarĩ kũiriga, gũtiarĩ gwĩkĩre perimeter wall. Tuoimaga thaa 8, by thaa 8:10 tũgakorwo twĩ gũkũ, tũkagĩa na ndagĩka 30 cia kũhoya agĩcoka gũthiĩ wĩra. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twatũrĩte tũrutĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ twamenyekanire makinya marĩa twĩkaga atĩa, tondũ Caitani agĩgwetha ambaga gũgũtuĩria. Ngai witũ agĩtũteithia mũno tũkiumĩra harĩa ũguo STT harĩa ĩtagwo Pick and Garden. Ona tũkĩra andũ tũikaraga Pick and Garden tondũ nĩ kũĩkaine nĩ gwatongoria meciragia nĩ gwitũ, no nĩ gũkombora tũnyũmba tũmwe tũrĩa tũ staff quarter. Na nĩ twathekagĩrĩrwo mũno nĩ makanitha marĩa mangĩ kũu atĩ pastor wa Theophilus na Reverend maikaraga gũkũ kanyũmba karĩkũ, nĩ twĩthiĩ gũcera ho ndĩmuonie nĩ gaka. Bwana asifiwe sana. Na atumia itũũra rĩu nĩ monire thĩna mũingĩ thĩinĩ witũ na makĩona andũ ahũtu, ũguo nĩ mamĩkaga cua mũndũ nĩ arehe nyanya 2 hwaĩ-inĩ na matharũ, na ndirĩaga matharũ ũguo, na gwaku watua gũcera ndũkanacere na nyeni, niĩ ndirĩaga matharũ. Ũkĩndora ũguo hana kũrĩa matharũ ĩ. No nĩ merutanagĩria mũno tondũ marũthĩria marona thĩ, matirona ũtugi na ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgacere kwa bishop na matharũ, ona makorwo marirũkĩte ta marĩa marua ikũrĩa sewage-inĩ, ndũgacere na. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũkiumĩra hau tũgĩkora ngari ĩ harĩa rũgongo na ĩngĩ ĩ haha kĩanda na ĩkĩrĩtwo tu o ka hazard. Ngĩra mũtumia wakwa andũ arĩa nĩ ithuĩ metereire, na rĩu aya kũringana na gakari karĩa menako na karĩa twĩnako gaka no tũtuire speedometer tũkĩũra. Ũguo hatirĩ bata wako ke tũthiĩ ũrĩa tũmenyere. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta rĩu atĩ ũgĩthiĩ gũteng'eria irũngũ na tukutuku na ngari ĩrĩa iriganĩtie, githĩ ti kaba irũngũ agĩthiĩ ũrĩa athiaga, tondũ nĩ ta kũgerekania gĩkuũ na kĩ. No tũgĩcomoka ĩrĩa ikarĩte mwena ũrĩa ndionire tũkĩhĩtũka, ĩrĩa ĩ harĩa nĩ makomete, mationire tũgĩka atĩa. Arĩa matwetereire harĩa bara harĩa rami-inĩ twatũngana nao tondũ nĩ maroraga thaa na magakĩmenya mathaa marĩa andũ acio makiumaga. Ngĩra Reverend ũmũthĩ tũtikũingĩra kanitha-inĩ, tũgũthiĩ tũthiĩte direct. Bwana asifiwe sana. Tũkĩhĩtũkana nao tondũ moĩ gĩthaa kĩu tũkoragwo kũ, moĩ gĩthaa kĩu tũkoragwo kũ. No tũkĩhĩtũkana na ngari ĩyo yorire ĩgĩthiĩ mũtaro Ĩkĩingĩra mũtaro ku, tũkĩrigwo atĩ kandereba ũcio e mũrĩu, na tũkĩihũrĩria nĩ kũrĩ, na tũkiuga nĩ kũrĩ ai ĩyo ĩna mũrĩu, no nga taxi ĩrainũkia kĩ. Andũ acio matiarĩ arĩu, marĩ sober. No rũgendo-inĩ rwitũ roho wa Ngai agĩtũtongoria, ti ithuĩ moragĩra, tondũ nĩ hokire mũndũ ũmwe warĩ ngari-inĩ ĩyo agĩũka o mũthenya ũcio akĩmera niĩ ndoka, agĩtwĩra niĩ ndoka kũhonoka, na ndoka kũhonoka na ndikũmũhitha, nĩ mwĩhĩtĩirwo nĩ mũhunjia ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania na ng'ania, na nĩo maramũcaria, na niĩ ndĩ mũrĩhe na nĩ ndĩte mbe, nĩ ndĩte kĩ. No rũcinĩ tũgĩũka tuonire ngari yanyu, inyuĩ nĩ mũkomboraga borithi mũtongorie bikibiki ciuma mwena ũyũ, tuora twagwa mũtaro, ngari yaremwo nĩ ku gũkĩire twĩha. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya hatirĩ bata wa gwĩtanga na mabodyguard, na ndũgathiĩ ihenya rĩrĩa rĩtarĩ rĩa thiĩ o kahora. Wakorwo nĩ ũrĩithagio nĩ Ngai, nĩ arĩeheragia ũru ũkahĩtũka. Wakorwo nĩ ũtongoragio nĩ Ngai, tiga gwĩtanga. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩeheragia ũru ũkahĩtũ. Tũkĩmwĩra atĩ muma nau nau, tũgĩkĩra record ng'ania na ng'ania atĩ nĩ mũhunjia ũrĩkũ na ũrĩkũ. He, Bwana asifiwe sana. Tũkĩmenya Ngai witũ nĩwe ũtũhingũragĩra ihingo ona rĩrĩa twĩ bara, ona rĩrĩa kwĩ nduma tũgĩthiĩ wĩra-inĩ wake, Ngai ũcio nĩwe ũtũtongoragia. Onawe nĩ ũrĩeheragĩrwo nĩ thũ na ikagwa mũtaro na igakoma, ũkahĩtũka na ũgathiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na niĩ naniĩ gwagĩkĩa ndakĩrwo nĩ ndoire thimũ, tondũ ndarĩ na thimũ cio ngĩmahũrĩra, ũmũthĩ mũtinahota gũtũnyita. Nĩ njogothaga ndĩ mũcogothi, ndũgecirie atĩ ndĩ mwega ũguo ũreciria. Mbara ingĩ itiendaga gwĩtige. Ona mũndũ ũrĩa mũgũtũmĩte ũrĩa ũkũgayaga mbeca nĩ ahonokeire gwitũ. Andũ acio no magũkuhĩrĩrie. Na rĩu nĩ wa Theophilus, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe watongoragia gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa mũngĩ kĩa Gĩthũrai 44, akiuga nĩ ndahonoka. Aya tũrendwo tũnyite matingĩnyite, onawe ndwĩnyitĩka, tondũ kĩrĩa ũrĩte nĩ mũgate wa ũhonokio, tondũ kĩrĩa ũrĩte nĩ mũgate wa muoyo, na nĩ ũgũkũgitĩra ndũkagĩe na thĩna. Ĩno ũcio mũriganĩtie, tiga thĩna. Bwana asifiwe sana. Nyonaga andũ makĩambirie tũbara tũngĩ ngamathekerera, to tũu nĩ twa ndĩ natharĩ, ngamenya ah, watoto wanakua nĩ mambĩrĩria kũgimara nĩ mbanya marahu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kana, arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongoragia. Tera ũcio mũriganĩtie, nderirĩria gũtongorio nĩ Ngai. Wakorwo wĩ wa rũru rwa Kristo, mwĩre na hinya, wakorwo wĩ wa rũru rwa Kristo, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ arĩgũtongoragia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ acitongora. Ndũgecirie kwĩna roho wa guoya thĩinĩ witũ, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa ũtũrĩithagia, ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra, na ũrĩa ũtwaranaga nĩ ithuĩ nĩ mũrĩithi. Ti mbara tũtoĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ona ti mĩhũa tũtangĩhota, no tũrĩohe nĩgetha watho ũhota. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria wega na ũnyite wega. Arĩkia kumia ciake mwene, arĩkia kumia ciake cia nĩimba, Ngai ndekũgitĩra, nĩwe ekũgitĩra. Rũru rũrũ Mwathani nĩruo ngwenda ũgitĩre no rũtongorie, tondũ rũrũ nĩ rũru rwaku we mwene rũrĩa wĩthurĩire, na mũtiĩrĩrwo nĩ nyamũ werũ-inĩ, mũtiĩtorio nĩ ũru ũrĩa ũikaraga mĩkĩra-inĩ ya njĩra, mũtiĩtorio nĩ mĩtino ĩrĩa yumaga andũ a Ngai thutha. Mĩrimũ ndĩkũmũraga na ndĩrĩũraga ciana cianyu. Ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ ciake arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongora. Nĩ ekaga atĩa? We wetagĩrĩra gũtongorio nĩ pastor wanyu nĩ thĩna. We wetagĩrĩra gũtongorio nĩ kanitha waku nĩ thĩna. No niĩ njetagĩrĩra gũtongorio nĩ Jesu Kristo. Ona wetagĩrĩra gũtongorio nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaiguĩte guoya mũno ngĩmenya na ndarora mũhuko ngĩona ndĩna 3,000. Ndũĩ no igue guoya ũmenye wĩna mbeca ndũrĩ ũndũ ũtangĩ. Ngĩthiĩ harĩa Kĩamũmbi ngĩra mũthigari ũmwe na rĩu rĩ nĩngwendaga ũhe thigari 2 ciũke cinangĩre ũmũthĩ na rũciũ. Ngĩrwo tũrĩhagia 15. Mbeca githĩ itikĩrĩ ho? Ngĩcigũthithia metha-inĩ pap. Bwana asifiwe sana. Na magĩkinya, makinya ũndũ makinya rĩ, na mbeca menacio na maticoka over over. He, kwĩ mũtino woneka kũndũ kũnaĩ, na tondũ inyuĩ mwĩ hakuhĩ gũthũka, ngĩtigwo ng'ethetie na ngiri ciakwa 3 nĩ ciĩkire atĩa? Tondũ no tondũ no nginya mathiĩ wĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Ndiakomire tondũ ndarĩ na roho waguo. Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ngũrĩithagia, nĩ niĩ ngũmenyagĩrĩra, ndũkaneke ũndũ wa ũkĩgu ũũ hĩndĩ ĩngĩ. Mbeca ciaku thiĩ ũkarĩe nyama. Mana ndiarĩ na ingĩ na nderwo ngarĩe nya. Rĩu nĩ gwethera cia nyama mũthenya ũyũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tigai gũteanga mahinda na mathaa. Mũndũ wĩhokete Ngai nĩ atige gũteanga mahinda, nĩ atige gũteanga mathaa. Ngai arĩ hamwe nawe. Ngai ũyũ nĩ arĩgũtongoragia tondũ nĩwe mũrĩithi waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Ndũkarehe security ya gũkũ thĩ. Thiĩ ũrĩe nyama. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa wĩhokete mũrĩithi nĩ akũrĩithagia. Na security ya matu-inĩ nĩ njega gũkĩra ya gũkũ mũhuro wa riũa. Maandĩko maroiga we mwene arĩkia kumia ciake ciothe. Bwana asifiwe sana. Arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongora. Nacio ng'ondu ici tondũ nĩ ciũĩ mwene cio ikamũrũmĩrĩra. Na itingĩthiĩ he mũge, mũtigathiĩ kwĩ Ngai ng'eni, mũtigathiĩ ũgo-inĩ, mũtigathiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Rũmĩrĩrai Jesu mũrĩithi tondũ nĩwe ũmũtongoretie. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe ũmũtongore. Kana ũrenda gũthondeka ũtongoretio nũ? Ta rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, gũkũ kũrĩ andũ matarĩ wĩra, marĩhaga nyũmba na matiaga, mathomithagia ciana na matiaga. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũcio wamũrora ũkona nĩ mũtheru, ena gacati kega, karatũ nĩ kahũre rangi na ndaiya, tondũ ũrĩa ũmũtongoragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai. By the way, ciana cianyu igũthoma ona mũtarĩ mawĩra mega, na ithome ithomo cia igũrũ mũno, andũ moranagie, mũndũ ũyũ ekaga atĩa? Ona nĩ ũrĩrwo nĩ ũiguĩkaga ũkĩrĩte ũtukũ ũgĩthiũrũrũka nyũmba, no hĩndĩ ĩyo ũkĩraga kũho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩ gũkorwo nĩ ciũĩ mũgambo, nĩ gũkorwo nĩ ciũĩ mũgambo. Ng'ondu ingĩrũmĩrĩra mũrĩithi wega, cititũnganaga na nduba, ititũnganaga na nyamũ cia thĩ, ititũnganaga na mathĩna, tondũ nĩ ciathĩkĩra mũrĩithi. Ũngĩrũmĩrĩra mũrĩithi wega na ũmenye mũgambo wake, ndũngĩhĩngĩka. Ndũngĩka atĩa? Na Ngai nĩ Ngai. Ndĩrathire handũ Kĩambu, ndĩraingĩra handũ mũkawa-inĩ, nyambe ngunde tũmaĩ, onawe wakorwo wĩna tuo kunda. Ndĩraingĩra handũ mũkawa-inĩ, ndĩrakora andũ ana kĩgongona gĩa Theophilus, erĩ a Kawangware, Erĩ a gũkũ ndamera mwarĩkia mũcemanio mũnjarĩrie ndĩ harĩa njikarĩte kona ĩrĩkũ matinaria ona kĩrĩa mararĩa maratigire metha korwo nĩ wega marekaga rĩ Bwana asifiwe sana matingĩroimire meke atĩa we nĩwe mwaragia nake nĩwe mwĩrire twĩ haha haha bishop ndoka no njũke ho ndũmĩtwo nĩ nga Bwana asifiwe sana tondũ Ngai nĩ anjarage na nĩ njiguaga mũgambo wa Ngai ũrarĩ hĩndĩ ĩrarĩ hĩndĩ ya gĩconoko Mwathani arogocwo na mwarĩkia Mwathani arogocwo aya nĩ acirika akwa ũyũ nĩ akawangware aya nĩ anjatha-inĩ na ũyũ ũmwe ndiramũmenya ũcio ndĩrakĩmenya nĩ arĩa magĩtongoragia andũ na mwarĩkia rĩ mũnjarĩrie na mũndehere mbirũha we no ũnyue cai ũcio Bwana asifiwe sana Ngai witũ ndarĩ ndundu arĩkũhithaga ũgĩtongorio nĩ Jesu Kristo watuĩka wa rũru rwa Kristo haleluya gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya Mwathani arogocwo kamũra-inĩ ga gatano gakoiga atĩrĩrĩ na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni ng'ondu irĩkũ ng'ondu irĩkũ ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana ũkĩte nĩ kũigua mũgambo wau woka wakorire u gĩthirĩ Bwana asifiwe sana na wetagĩrĩra theke nawe akĩaga gũthekana Mwathani arogocwo ũngĩrũmĩrĩra mũgeni nĩ kũra ũgwĩka atĩa nĩ kũra ũgwĩka atĩa tondũ nĩwe werehete na mũrango ũrĩkũ na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni no imũrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni ugai ameni ng'ondu ici itiũĩ mĩgambo ya kĩ itiũĩ mĩgambo ya kĩ ta rĩu ciana ciaku nĩ ikũĩ ta rĩu ciana ciaku Pastor Lucy cingĩũka nĩ imenyaga rĩrĩa wĩ mũkenu na rĩrĩa wĩ mũraka na leo mathĩ amenyamaza nĩ ũramũnengerete gacawadi karĩa gake aca ndimũnete mambagĩrĩria na iheo rĩu ũgacanjamũ hĩndĩ ĩyo ũkamenya nĩ magũikia kĩ mũhuko Bwana asifiwe sana na itingĩrũmĩrĩra mĩgambo ciana ciaku itingĩrũmĩrĩra mĩgambo ya aciari angĩ itingĩrũmĩrĩra mĩgambo ya cũcũ wao ikũrũmĩrĩra mũgambo waku ciana cia ng'ondu cia Jesu Kristo itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni no imũrĩre tondũ rĩngĩ imenyerete mũgambo mũhoro mũgambo mũhoreru na waku rĩ nĩ wa kũruruma itingĩkũigua Bwana asifiwe sana no gũkũrĩra igwĩka atĩa nĩ tũranyitanĩra kamũkomire andũ a Ngai Mwathani arogocwo nĩ mwĩharĩirie kũrũmĩrĩra ageni ĩĩ Bwana asifiwe sana mũgambo wa mũgeni nĩ mũgambo wa Saitani mũgambo wa mũgeni nĩ mũgambo wa ndaimo na ũkaga kũhurunja ng'ondu no mũgambo wa mũrĩithi mũgambo wa mwene ng'ondu nĩ gũcokanĩrĩria ũcokanagĩrĩria Bwana asifiwe sana nĩ gũcokanĩrĩria no ti kũhurunja ciĩkaga atĩa ũngĩkorwo wĩ mũciari ũhurunjaga ciana ndũngĩtuĩka mũciari mwega na nduĩrĩtie ngona atumia aingĩ arĩa me gũkũ akũrũ nĩ macokanagĩrĩria tũcũcũ twao na athuri arĩa me gũkũ akũrũ nĩ macokanagĩrĩria tũguka twao ũkamenya na cũcũ ũyũ rĩ cũcũ ũyũ nĩ mũreri guka ũyũ nĩ mũreri tondũ rĩu we nĩ arĩkĩtie kũrera aracokanĩrĩria nginya rũru rwake rwa ciana ciake Bwana asifiwe sana ndarona ihinda rĩa kũhurunja ũngĩona cũcũ ũhurunjaga nĩ mũro nĩkĩ hau mũtaroiga kaĩ cũcũ arĩa moĩ tarĩ arĩkũ Gacũcũ anyu matariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩona guka ũhurunjaga nĩ mũro, tondũ mũrĩithi wa mwene ciana kana wa mwene rũru nĩ gũcokanĩrĩria acokanagĩrĩria. Na ndona kĩndũ tiga, in fact tiga no niĩ ndetigĩrire hanini nĩ kana gakwa ka mbere kũnjĩta guka, ngĩkera ndũkanjĩte mbere ya andũ tondũ matharau mangĩ ndikwe. Ka mbere kũnjĩta kĩ kana ũrĩa cio ndirimwĩte guka, ngĩkera na ndũkanĩrĩre mũno, maũndũ mangĩ mathiaga o kahora. No ngĩũka ngĩririkana njĩtĩkĩre kana ndege ihinda nĩ rĩkinyi, ũguo ndũkarege gũtwarana na mahinda na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũtwarana na mahinda na kĩ na mathaa. Mwathani arogocwo, nĩgetha ũkorwo wĩ rũru-inĩ rwa Kristo. Ta thikĩrĩria kamũraini ga gatandatũ nĩgetha tũthiĩ na mbere wega. Jesu akĩmarĩria na ngerekano ĩyo, na matigana kũigua ũrĩa ũhoro ũtariĩ ũcio amaheaga. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmarĩria ũhoro ũcio na ngerekano ĩyo, no matigana kũigua ũhoro ũrĩa ũtariĩ ũcio amaheaga. Gĩtũmi kĩa mage kũigua, rĩrĩa anabii matũraga thĩ, roho wa Ngai nĩ gũcera aceraga mahinda na mahinda, na nĩokaga agakora anabii makaria ũrĩa roho wa Ngai arenda, no kĩrĩndĩ gĩtiataũkagwo nĩ roho. Yetagwo ndundu na thiritũ ya ariũ a nabii ũrĩa marĩirio na ũrĩa merirwo. Gĩtũmi kĩa andũ aya mage kũnyita, tondũ roho mũtheru Jesu ndaũrekereirie, na nĩ amenyaga magataũkwo nĩ ũhoro ũyũ, athenga atigana nao. Bwana asifiwe sana. Magegaga o ũguo mũgege, ĩ tĩ ng'ondu cieka atĩa? Bwana asifiwe sana. Marĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ? No oro nawe rĩrĩa roho wa Ngai egũka igũrũ rĩaku nĩ ũgũtaũ, na roho ũcio mũtheru wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aya marutagwo nao magegaga o ũguo. Ng'ondu nyingĩ ciarĩ akũ? Na Bwana asifiwe sana. Jesu akamenya ihinda no rĩrĩkinya mũtaũkwo nĩ maũndũ. Ngai aromũhe roho wa ũũgĩ, na Ngai aromũhe roho wa ũmenyo, na roho mũtheru wa Ngai arotwaranaga hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Tero ũcio mũriganĩtie ndũkang'ethagie, tondũ Jesu ona amera matigana kũi, ona matigana gwĩka atĩa, na nĩkĩo amerire wona ndathiĩ nĩngamũtũmĩra mũteithia, na nĩ amateithagie nginya kũigua. Bwana asifiwe sana. Na amateithagie nginya kuona, na amateithagie nginya kũrutana na gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, onawe wĩ mũrutani ndũkũmaka, tambĩrĩria raini ĩmwe Johana 10, ũke haha ũcoke ũkinye kamũraini ga gatandatũ. Matigana kũi ũhoro ũrĩa meka atĩa, na nĩguo mũndũ ekwĩrutanĩirie, na nĩho ũkoraga rĩngĩ mũndũ ũngĩ tondũ ndaraigua na ndaranyita nĩ ambĩrĩria gũcũ. Ũngĩmũmakia nĩ mbua ngiuga, ona ũngĩ ũngĩkora akĩrota tondũ ndareka atĩa. No roho mũtheru wa Ngai arogĩa igũrũ ritũ, na atũme tũigue, na atũme tũnyite, na atũme tũtaũkwo. Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku agũtongorie na atũme ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Jesu akĩona nĩ ekũmahũthĩria oho tondũ matireka atĩa, na ndona kĩndũ kĩũru ta andũ agima matekũnyi magaga kũnyita nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ, kũhũta na kũboeka na kũnoga. Tuongerere nginya kũno. Jesu akĩona aya itangĩmathereria, aya itangĩmatanukĩra, itangĩmera ũhoro ũrĩa ndĩraria nĩ ũrĩkũ, matingĩigua. Akĩmaheherera akĩmera atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kamũraini ka 7, tondũ ũcio Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ndamwĩra oma oma, nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa. Tondũ ũcio Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ndamwĩra oma oma, nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ hatandĩkĩtwo, angĩameraga rũgano rũu ngũmũheaga rĩ, ngũmũheaga ngerekano arĩ niĩ niĩ, nĩgetha mũnyi no ngorirwo mũtirai mũtiranyi. Bwana asifiwe sana. Akĩona tondũ ihinda nĩ ithiru amũimbũrĩre, niĩ nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Gũkena na kũrathimwo nĩwe, tondũ we nĩ ũtaũkĩtwo kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ Jesu Kristo kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. We nĩ ũĩ ũguo, we nĩ gũtũrĩka ũkĩaga gwĩka ũrĩa Ngai enda. Arutwo matiamenyaga, kĩrĩndĩ gĩtiaiguaga na gĩtiataũkagwo, no Jesu akĩmenya nĩ ihinda rĩa kũmahũthĩria ũhoro, nĩ ihinda rĩa kũmoimbũrĩra rũgano rũrĩa kũheanaga ũrĩa rũtariĩ. Akĩmera, Jesu agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, ndamwĩra oma oma, niĩ nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ njĩra ĩrĩa ndĩrenda mũgerere, niĩ nĩ niĩ mũrango ũrĩa ndĩrenda mũingĩrĩre, niĩ nĩ niĩ ndĩrenda nduĩke mũrĩithi wanyu, na nĩ ngũmũmenyerera ng'endo-inĩ cianyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũmũmenyerera mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ, nĩ ngũmũmenyerera miumagarĩre-inĩ na mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu, nĩ ngũmũrĩithia wega kũndũ kũruru kwĩ nyeki nduru. Niĩ nĩ niĩ kĩhingo, niĩ nĩ niĩ njĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ niĩ kĩhingo kĩiguaragia ũhoro wakĩo kĩa ng'ondu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũteithia, Ngai arokũhe ũmenyo, na Ngai arokũhe ũtaũku. Ngai aroreka wega wake ũkũigane. Ngai arogũtongoria. Ũrotaũkwo nĩ kĩhingo gĩkĩ kĩa ng'ondu, ũrotaũkwo nĩ kĩhingo gĩkĩ kĩa Jesu Kristo, tondũ nĩwe kĩhingo na gũtirĩ kĩhingo kĩngĩ tũkũgerera. Mwathani arogocwo. Jeremia nĩ arĩtie maandĩko maya, na ũngĩthoma thĩinĩ wa kamũraini ga 8, Jesu aroiga arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na nĩ atunyani, nacio ng'ondu itigana kũmaigua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũigua mĩgambo ya mĩici, ndũkae kũigua mĩgambo ya atunyani, ndũkae kũigua mũgambo wa oragani. Igua mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa ũtegũkũhĩtithia. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga 9. Nĩ niĩ kĩhingo, mũndũ atonyera harĩ niĩ nĩ kũhonoka akahonoka, na atonye na atonyage akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Ũguo watonyera mũrango-inĩ wa Kristo, ndũrabatara kũhoya irio kwa neighbor, ndũrabatara gũthiĩ kũhenania kanitha ta Daudi. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara kwĩnogia mũno nĩ ũrute wĩra na moko maku, Ngai akũrathimĩre wĩra wa moko. Bwana asifiwe sana. Tondũ warũmĩrĩra Jesu, gĩa kũrĩa nĩ ũrĩkaga atĩa? Ta rĩu niĩ nĩ gũcagũra njagũraga, githĩ ndiamwĩra ndirĩaga nyeni cia thũkũma? Nĩ njĩraga Ngai aheterere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ekũnji na tũmanagu tũrũrũ. Andũ a Ngai nĩ akũrĩa nyama na tũnyeni tũu tũrũrũ, nĩgetha ũkahota gũthiĩ rũgendo rũraihu. Mwathani arogocwo. Atĩ gĩa kũrĩa nĩ ũrĩkaga atĩa? Gĩa kũrĩa nĩ ũrĩkaga atĩa? Watonyera kĩhingo-inĩ kĩa Jesu Kristo, kũrĩhĩra ciana thukuru nĩ ũrĩcirĩhagĩra, nyũmba nĩ ũrĩhotaga kũrĩha ũtegũ strain, Tondũ kĩhingo kĩrĩa tonyeire nĩ kĩproducaga. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ, uge thutha wakwa, Ngai wa ũhonokio wakwa, nderirĩria gũtonyera kĩhingo-inĩ gĩaku gĩkĩ kĩna irio cia kũrĩa, gĩkĩ kĩna nguo cia kwĩhumba, gĩkĩ kĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩkĩo nderirĩria gũtonyera. Na ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga nĩ ndarega gũthikĩrĩria mĩgambo ya ici, gũthikĩrĩria mĩgambo ya tunyani, tondũ mũgambo waku nĩ ndaũkũũrana Ngai, mũgambo waku nĩ ndaũkũũrana Mwathani, we Ngai ũtũũraga muoyo, we Ngai ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Nĩ ndaigua nĩ ũrĩheaga gĩa kũrĩa, nĩ ndaigua nĩ ũrĩheaga gĩa kũnyua, na nĩ ũrĩtũmaga nyone wega, nĩ ũrĩtũmaga ũgima wa mwĩrĩ ũikare na niĩ. We nĩwe ndatua matua ma kũrũmĩrĩra, we nĩwe ndatua matua ma kũinamĩrĩra, we nĩwe ndatua matua ma gũtũũrĩra. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, niĩ na nyũmba yakwa tũgũtonyera kĩhingo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtangĩtũhĩtithia njĩra, tondũ weririe andũ we nĩwe kĩhingo, na mũndũ atonyera harĩ we nĩ kũhonoka akahonoka. Tũhonokie maruo ma thĩ ĩno, tũhonokie mathĩna ma thĩ ĩno, tũhonokie ũru wa thĩ ĩno, tondũ we nĩwe kĩhingo kĩrĩa tũtonyeire. Tũhonokie maruo-inĩ, tũhonokie mawaganu-inĩ, tũhonokie mathirĩ-inĩ, no tũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru, na tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tuoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twatonyera harĩ we nĩ kũhonoka tũkũhonoka, na twatonya tũkiumaga tũgathiĩ tũgacoka o kĩhingo-inĩ gĩaku, tũkoimagara mawĩra-inĩ maitũ, tũkoimagara biacara-inĩ citũ, nĩkuo gũtonya tũkiumaga tũkĩruta mawĩra maitũ. Nĩ ũrĩtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩ ũrĩtũheaga gĩa kwĩhumba. We nĩwe twambararia Ngai, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru mwene riri, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kĩrĩndĩ nĩ kĩagire gũtaũkwo, tondũ roho ũrĩa wa ma ndwarekereirio mahinda maya, roho mũtheru ndarekereirio mahinda maya amarute na amathomithie na amakũranĩre. We ũkĩyumbũra na ũgĩtarĩria ũrĩa ũtariĩ, ũkĩmarĩria na ngerekano, tondũ matiataũkĩtwo na matiaiguĩte. Ũkĩmera we nĩwe kĩhingo kĩa ng'ondu, makĩhingũka maitho na magĩtaũkwo. Ona ithuĩ tũhingũre maitho kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ, reke tũtaũkwo nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Tũtigũtonyera ihingo cia ageni, tũtikũigua mĩgambo ya ageni, tũtigũthikĩrĩria ago na aragũri, tũtigũthikĩrĩria Kalidei, tũtigũthikĩrĩria arĩa marahũraga ngomi, tũtikũmaigua, tũtikũmathĩkĩra, tũgwathĩkĩra mũgambo waku Ngai, tondũ ndũcenjagia. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tũkũigua mũgambo waku. Nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno Ngai. Nĩ tũgũkũgoca mũno Ngai. Nĩ tũgũgũkumia mũno Ithe witũ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ tondũ nĩ wataũkwo andũ matitaũkagwo. Ũkĩmenya matigana kũigua ũhoro. Ona matigana gũtaũkwo nĩ ũhoro. Matigana gũtaũkwo nĩ kiugo. Ndwaiguire thĩna kũmoimbũrĩra. Ndwaiguire ruo kũmoimbũrĩra. Ũkĩmera we nĩwe kĩhingo kĩa ng'ondu. Na we nĩwe kĩhingo kĩrĩa kĩa ma. Kĩhingo kĩrĩa kĩgitagĩra ũru. Kĩhingo kĩrĩa gĩtiragĩrĩra ng'ondu. Na kĩrĩa kĩingĩragĩrwo nĩ ng'ondu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndoiga wĩ mũtheru mũciĩ-inĩ wakwa. Wĩ Ngai mũciĩ-inĩ wakwa. Wĩ Ngai ũtũũro-inĩ wakwa. Wĩ Ngai mũtũũrĩre-inĩ wakwa. Wĩ Ngai mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Mwĩrĩ ũyũ ndũkũnyarirwo nĩ ndaimono. Nĩ ndaigua we nĩwe Ngai. Nĩ ndaigua we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Na tondũ aici mokaga kũiya na kũnũha. Niĩ ndikũiya na ndikũiywo. Ndikũnũhĩrwo ũhonokio. Ndikũnũhĩrwo kĩgongona kĩa Ngai. Ndikũnũhĩrwo mũciĩ wakwa. Nĩ ngũigua mũgambo waku Ngai. Nĩ ngũigua kiugo gĩaku Mwathani. Kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndendithia matũ manyu kũigua mũgambo wa Ngai. Matũ maitũ maigue mũgambo wa Ngai. Mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maya ndũgataũkwo nĩ mũgambo wa ageni. Taũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Matũ maitũ ndũkaigue mũgambo wa ageni. Ũigue mũgambo wa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Matũ maitũ nĩ megũtaũkwo nĩ mũgambo waku. Na twaigua mũgambo waku nĩ tũgũgwathĩkĩra. Twanĩrĩra tuoiga nĩ tũgũgwathĩkĩra. Nĩ tũgũgwathĩkĩra. Nĩ tũgũgwathĩkĩra. Nĩ tũgũgwathĩkĩra. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ tũgũgwathĩkĩra. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Nĩ tũgũgwathĩkĩra. We Ngai wa igũrũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ngai wĩ Ngai. Thank you, Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩ ũhonanagia. We nĩ wohoranaga. We nĩ ũrĩhagĩra andũ mathirĩ. Nĩ twaigua nĩ ũgũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku na nĩ cia ĩĩ na amina. Arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ndamathĩrĩria magĩe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Ndũkanareke andũ a kĩgongona gĩkĩ mararĩre. Ndũkanareke andũ arĩa umĩranĩtie ngoro nao mararĩre. Ndũkanareke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩhingĩrwo nyũmba. Ndũkanareke maingatwo mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndaria thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ na ũtugi wa Ngai itwarane hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Thank you. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai Ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kĩrĩndĩ tũrĩa Ngai. Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Ĩ athuri mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Ĩ athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Ĩ atumia mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Ĩ atumia mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Ĩtũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Ĩ anake tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Anake tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Ĩ nĩkĩo tũkũmũinĩra, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Na nĩkĩo tũkũmũinĩra, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Anake tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩkĩo tũkũmwambararia, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Na nĩkĩo tũkũmwambararia. Ũrĩa Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Kamwanoga, kamwanoga. Eh. Ulikuwa climax tuweke ingine. Oh. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Ĩtũrĩa Ngai mũnene. Ĩ athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Tũrĩa Yesu. Atumia tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga. Atumia tũrĩa Ngai. Mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene. Ĩ nĩkĩo tũkũmwambararia. Ĩ pigia Yesu. Hallelujah. Ngai ũrĩa wanokirie akĩnduta kũrĩ thĩ no ĩtarĩkithĩria gĩakĩra ake ũgĩtuĩka kĩmũrĩ nĩandũĩrĩire mbara ciothe na mageria Ndiete ndĩ mbere yake ndakacage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. you. Thank you, thank you. Hallelujah. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wega na ũtugi wa Ngai twaranage hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei tũikare thĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, kaĩ nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria ĩ, kana tũkinyie hau? Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte raini ya kaigana? Eh? Ngũkinyia raini ĩ haha ũguo kĩanda ndĩkie, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Johana 10 mũraini wa 9, nĩ niĩ kĩhingo, mũndũ atonyera harĩ niĩ nĩ kũhonoka akahonoka, na atonyage akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Rĩrĩa mwatonyera kĩhingo-inĩ kĩrĩa mwagoca Ngai, macegera marĩa muohetwo thĩinĩ wamo magatuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ng'aragu ĩrĩa yanoraga andũ na yananina andũ ndĩkanamũnine, ona ĩrĩa yerekeire gũka ndamũtigithũkania na ng'aragu ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũici thĩinĩ wa kamũraini ga 10, mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na mũgĩe naguo mũno. Mũrogĩa na muoyo wa ũtorania, mũrogĩa na muoyo ũrĩa Jesu atũreheire, na tũgĩe naguo mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrogĩa na Roho Mũtheru ũrĩa twatigĩirwo, arĩ we mũtũteithia maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, twĩ hamwe atĩ mũgĩe naguo kĩ, mũgĩe naguo kĩ, mũgĩe naguo kĩ. Haleluya. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 11, nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo nĩ ũndũ, na Jesu agatwĩra we nĩwe mũrĩithi ũrĩa, ũguo arutire muoyo wake mũthenya barigici nĩ tondũ witũ. Arutire muoyo wake nĩ tondũ wakwa, arutire muoyo wake nĩ tondũ waku. Ngai arokũrĩithia na arakũhe ũtaũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgama na igũrũ, ũnyite sadaka yaku ũguo, ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na guoko gwaku kuorĩo, uge ciugo iria ngũkwĩra, na ndũgatinde ũgĩthurania mbeca, ruta mbeca nyingĩ, rũma ũguo na ngundi, ũrũme ũguo, tiga gũthura, rũma, ikia mũhuko ũrũme atĩa, ũrũme ũguo. Na arĩa mahũthagĩra namba cia thimũ mahũthagĩra 0720 44 34 64, 0721 237 982 kana 0722 470 544. Arĩa mahũthagĩra paybill number nĩ 41981. Arĩa mahũthagĩra account mena cio nĩ tũciheanĩte na nĩ ikoragwo screen-inĩ. Ngai witũ amũrathime. Arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV gũkũ Njatha-inĩ, Theophilus Church gũkũ Njatha-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa Sunday service, na no ĩrathiĩ na mbere wega, na ũtorania wa Ngai witũ no wonekanĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nyita gĩcunjĩ kĩu gĩaku gĩa 10 ũguo, sadaka yaku ĩrĩa ũthondekete kũruta, nyita ũguo, ũmĩarĩrie na ũmĩre ciugo ici: niĩ nũmĩrĩire mũrĩithi ũrĩa mwega. Uga na hinya, niĩ nũmĩrĩire mũrĩithi ũrĩa mwega. Niĩ nũmĩrĩire mũrĩithi ũrĩa mwega, mũrĩithi ũrĩa ũtonaga nyamũ igĩũka agatigania ng'ondu, Ũguo ng'aragu yoneka nĩ njũĩ mũrĩithi ũrĩa nũmĩrĩire ndendigania. Thĩna woneka mũrĩithi ũrĩa nũmĩrĩire ndekũndiganĩria. Na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kũruta indo iria Ngai ahete. Nĩ ihinda rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi, nĩ ihinda rĩa kũruta maciaro ma mbere ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩ ihinda rĩa kũruta mũhothi wa kwĩyendera. Na ngĩruta ndongoretio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, nditongoretio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ gĩtongoretio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, kĩrĩa ngũruta nĩ gĩkwamũkĩrwo, kĩrĩa ngũhanda nĩ ngũgetha, ũgitĩri ũrĩa ndĩrenda nĩ nguona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ya kũgetha yakinya nĩ ngũgetha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũrĩa we woiga nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩwe tũgũtũra tumĩte thutha. Ũyũ warutire muoyo wake nĩ tondũ wa ng'ondu, nĩwe tũgũtũrĩra. Ũyũ ũtonaga hiti ĩgĩũka akora, ũyũ ũtonaga nduba ĩgĩũka agatigania rũru, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũrĩra. Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Nduba iria ciananyuma mũciĩ cia thutha cia mathĩna, nduba iria cianahobanĩria mũciĩ wakwa, nduba iria cianahobanĩria biacara ciakwa, mũrĩithi ũrĩa nũmĩrĩire ndekũra nĩ tondũ wacio, na nĩwe ndĩrenda kũhanda mbeũ moko-inĩ make. O ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩigana, Ngai reke ĩkũgocithie na ĩgũtĩithie. Amũkĩra igongona rĩakwa, amũkĩra maruta makwa, maya nyitĩte na guoko, marĩa ndutĩte thimũ-inĩ, ona marĩa ndutĩte paybill namba-inĩ, ona marĩa ndutĩte akaunti-inĩ, mothe mamũkĩre Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen. Tũrehe indo citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, magongona ma ngatho ũtukanie hamwe, ũgatindĩ ũkĩruta maita maingĩ, ruta o rĩmwe ũrĩa ũkũbangĩte nĩ ũkũruta. Ici nĩ ngatho ngũcokeria kuma ĩrĩa anjũmbire, aigire ndũkandiganĩria. Na nginya ũmũthĩ ũyũ no ũndũire. Wĩhokeku waku no nyonaga. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Oigire ndũkandiganĩria Ũndũire. Wĩhokeku waku no nyonaga. Ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo you. Haleluya. Bwana asifiwe. Ikarai thĩ hanini. Nĩ njũĩ twĩna ageni matũcereire gũkũ na nĩ tũkũmahe ihinda marũgame o harĩa mũndũ arĩ tũmone, na nĩ tũrĩ na ũndũ twĩ naguo, nĩ tũrĩ na bata twĩ naguo, na nĩkĩo ngwendaga tũrĩkie kabere hanini. He mũtumia ũmwe ũtũtigĩte, no aingĩ anyu no makorwo matamũĩ, but pastors arĩa ndĩ nao nĩ ndĩmatũmĩte kuo e mũrwaru, na nĩ cũcũ mũkũrũ mũno, na nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ, na tondũ nĩ ahurũkĩte, no ũcio nĩ ti gũkua akuĩte, nĩ kũhurũka ekĩte atĩa, tondũ nĩ akinyĩtie mĩaka ya Bibilia, na mũndũ akinyĩtie mĩaka ya Bibilia tũtingĩtangana na ũndũ ũrĩkũ, tũtingĩtangana na ũndũ ũcio. Nĩ wa kũrĩa Gatũndũ, na tũtithiĩte kuo, na ta kanitha nĩ ngwendaga tũthiĩ kuo ũmũthĩ. Nĩ tũkũnyitana, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũthiĩ, nĩ tũgũtongorio nĩ mũrũ wa Ithe Samuel, nĩwe ndatũmĩte kuo. Lucy nĩ athiĩte kũmuona thibitarĩ, Pastor Monica nĩ athiĩte kũmuona thibitarĩ, tondũ nĩ ndũmanĩte na gũgekwo o ũrĩa kwagĩrĩire. Na tondũ nĩ ahurũkĩte cũcũ witũ, na akoretwo e witũ, tũkoragwo na andũ aingĩ mũno nginya mũtoĩ arĩa makoragwo online, na Ngai nĩ atũhete andũ aingĩ na kĩrĩndĩ kĩarie. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ ngwendaga tũthiĩ tũgacakae hamwe na bamĩrĩ ĩyo, magĩtwĩraga mathiko nĩ marĩ, na tondũ araingĩrire kĩũngano-inĩ gitũ e mũkũrũ, ararĩ wa kanitha wa Ngai, ngwĩciria kũngĩaga ngucanio nĩ tũgũthikana, no kwagĩa ngucanio niĩ nĩ njehagĩrĩ, kana tiguo? Tondũ andũ a Ngai tia gũtindaga mbara maũndũ-inĩ maingĩ, na tondũ ciana ciake irenda tũnyite wĩra ũcio, wona maikara thĩ ta bamĩrĩ ũrĩa megũtua, githĩ matigũtwĩra? Githĩ tũtirĩ o kuo? Nĩkĩ mũtaretĩkia? Githĩ mũtirĩ o kuo? Na ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ wa magegania mũno, tondũ kuma rĩrĩa ndahingũrire kanitha ndirĩ ndethikĩra mũndũ, nĩ ndeganaga na roho wa ikuũ, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno. Ũcio ũgũkorwo mũcirika wa mbere gũthika, no Ngai akĩrĩ o mwagĩrĩ, egũkorwo arĩ o mwagĩrĩru na egũtũra arĩ o mwagĩrĩru. Nĩ thagathagĩte andũ a 44 na ngamatayarisha, nĩ mabatiĩ nĩ kũrĩkia kanitha thaa 7 nĩgetha tũtũngane itũra rĩu rĩa Gatũndũ, tũthiĩ tũgacakae na arĩa maracakaya. Ndarũthĩria haja ndĩrona hena ngari nyingĩ, hena turupa ĩ harĩa. Githĩ Jesu ndoigire thiĩi mwĩre arutwo ndigiri ĩrĩa nĩ tũbatarĩtio nĩkĩ? Ĩrĩa turupa nĩ itũ kana ti itũ? Na twamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na tũtoĩ mwene nĩ i, ona ngari icio ciĩ hau nja nĩ ci, no mũthĩ inyihie mĩha tũrorete Gatũndũ, ene cio meha. O a ũyũ ũyũ ona kwanja ona egũkinya mbere, mwene ũcio ũngĩ nĩ Naomi. No mũthĩ andũ a ngari matinoka ũmũthĩ, acirika arĩa metũkari nĩ matĩrire na ngũmeta na nyũngũ mathaka nani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ megũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ, nĩ mũkũbanga na ũrĩa mũgũthiĩ, mwambe mũkinye kuo, mũgĩe na mahoya, mũgĩe na ũtungata ũrĩa Ngai witũ ekũmũteithia, nĩ mũgũtongorio nĩ mapastors marĩa twĩ namo, na nĩ ndĩramenya he riboti ĩrĩa tũgũgĩcoka tũkĩnyite thutha ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana megwĩtĩkĩra tũthiĩ? Nĩ harĩ mũndũ ũmwe tu ngũhe rũtha ũtegũthiĩ macakaya, ũcio nowe ingĩtĩkĩria, o mũndũ ũtagakua ndagatindie agĩka atĩa, ndũgatindie ũgĩthiĩ ona ndũgatindie ũgĩtũtwa, wakorwo ndũgakua ndũgatindie ũgĩka atĩa, ũcio nowe ndahe rũtha. No gĩkorwo nĩ ũgakua, ithuothe tũrorete kũ mũndũ ũgakua, tũrorete gatũ, no akorwo ndũgakua ndũgatindie ũgĩtũgia, ndũgatindie ũgĩthiĩ. Ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kwehera ndĩrehera mathabahu-inĩ, mũtikĩrũgame mwĩ harĩa mũrĩ nĩgetha ndĩmuone. Mũndũ ũtarĩ waingĩra gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, rũgamai mwĩke ũguo, rũgamai ndĩmuone. Hũrai rũhĩ rwega. Ĩkai ũguo ageni, ugai irathimwo-inĩ Ngai, na mũke haha mbere tũmuone wega, na mũhiũhe. Bwana asifiwe sana. Na matikae gwĩtigĩra, kana tiguo? Rũgamai o haha mbere mũrore andũ ũguo. Haleluya. O mũndũ rĩtwa, kwĩgweta kũrĩa oimĩte, na kana wĩ mũhonoku, no akorwo ndũrĩ mũhonoku tũgũkũhoera o haha. Karibuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Priscilla Wandia wa Wamuyu, na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Niĩ gũkũ nĩ kuona nyonete igongona thĩinĩ wa TV, ngaigua ngĩgucĩrĩrio mũno, ngaigua ngĩakwo. No kwĩ mũthenya wa ira ndĩrahũrĩra Bishop thimũ, ndĩramwĩra njathĩrĩre kũrĩa gũkũ nĩkũ, na arakĩnjathĩrĩra. Although nĩ ngũrĩte, no ngũtetwo nĩ matatũ, no Jesu nĩ mwathani tondũ nĩ nginyire. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ nyendete Jesu. Rachel wa Kuria ndamũmenyire arĩ kameme-inĩ, no rĩrĩa ndonire Theophila yoka ngĩmĩona TV-inĩ, ngiuga haya, kaĩ mũirĩtu arĩ mũthaka atĩa. Nĩ ndacagũrĩte. Ngĩambĩrĩria kũ follow up, ngonaga akĩhunjia, na tondũ hĩndĩ ĩyo ahunjagia kameme-inĩ nĩ ndamũbuataga mũno mũno mũno. O toguo pastor ekugaga moimaga thaa 9, niĩ ndakoretwo njũkĩrĩte tondũ nabathi ahetwo nĩ Wangũnjiri, no Wangũnjiri ndiũĩ ũrĩa acokire agĩka akĩmũhe. Gũrũkaga. Na tondũ andũ aingĩ gũkũ matigũrũkaga rĩu matiathecetwo cindano. Nengera ũyũ microphone nake tũigue imĩte kũ. Mĩkuha tũtirekĩrwo mwĩrĩ, ona rĩrĩa gũkũ na thirikari yarũra tũkũrorania nayo. Tutangaliana, sasa ni wakati wa mang'eng'ano na tutang'eng'ana. Tumenye Ngai wa ma nĩ ũrĩ. Haleluya. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Alice Rũgũrũ, wa mũthuri wĩtagwo Kĩhara. Ndĩ mũhonoku, Kristo nĩ mwathani. Nĩ ahete kĩĩrĩgĩrĩro na akahe mwĩhoko, mwathani agocwo. Nĩ ndĩkĩmuonete mũtũrĩre-inĩ wakwa na ikaigua kũmũrũmĩrĩra na kũmũmathia mũno makĩria, mwathani agocwo. Nĩ thiaga, nĩ ona niĩ gĩtũmi gĩa gũka gũkũ nĩ nyonaga TV kaingĩ, ona rĩrĩa ndĩ nyũmba hingũragĩra Theophila. Bwana asifiwe. Na nĩ ngenaga mũno nĩ marutani, morutani Na ũrore haha wega tondũ ona gwaku mũciĩ nĩ ũronekana, koguo twĩroragĩra ũrĩ. Rora kamera ĩyo wega. So, ndatua itua ũmũthĩ gũka nĩgetha menye kanitha ũyũ wa Njathaini, mwathani agocwo. He ona Sunday nĩ ndendaga gũka no ngĩaga mũndũ wa gũkania nake. No ũmũthĩ ira kwĩ hwainĩ ngiumĩra wĩra ndĩragera kwa mũtumia ũngĩ na ndĩramwĩra ndĩna ngoro ya gũthiĩ Theophila. Mwathani agocwo. Mũtumia ũcio aranjĩra we thiĩ ũkeharĩrie tene by thaa 2 tũgakorwo tumĩte mũciĩ. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa ndĩharĩirie by thaa 1:30 nĩ ngwĩharĩirie. Ndahũrĩra mũtumia ũcio thimũ na ndamũria kana nĩeharĩirie. Mwathani agocwo. Rĩrĩa njĩrire nĩeharĩirie nĩguo tũthire twacemania bara-inĩ na nĩgetha tũke gũkũ. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kĩgoco gĩa gũkũ na ndaigua ngoro ya njaka mũno. Mwathani agocwo. Na ndatua itua gũcoka gũthoma kanitha ũyũ. Amen. Karibu sana. Nyumĩte o haha hakuhĩ Gĩthogoro na ngoro yakwa nĩ ĩraigua ĩgucĩrĩirio biũ biũ nĩ gũkũ tondũ nduire ndĩrirĩirie, ngoro yakwa nĩ ĩrirĩirie biũ biũ biũ. Ona rĩngĩ ciana ciakwa hingũrĩire Theophila rĩngĩ nĩ manjũragia we nawe ko gũtũra Theophila. Mwathani agocwo. Amen. No nĩ kũigua njiguaga kĩhunjo kĩa bishop gĩ kĩega mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ngai witũ amũrathime. Praise God. Praise God again. Mtanisamehe sijui Kikuyu sana but mimi nasikia. Kwa majina naitwa Christine Masharia. I'm one of those people wenye nilikuwa naona mama anaangalia Theophilus TV nauliza unashindanga ukiona Theophilus TV? Praise God. But then nika travel nikaenda Mombasa huko ndo nafanyanga kazi. Nikarudi bado mama ana watch Theophilus. Apparently hadi saa hii anakuja hadi church. Praise God. Na sasa nikaona acha tutoke kuwatch nikuje na yeye. Praise God. So, Amen. As long as niko huku, this is the church I'll be coming. Born again, nampenda God kama mwokozi wa maisha yangu. Praise God. So yeah, nimevutulia the fact that mama alikuwa na watch. Hata mimi naangalia sometimes nasikia 1 2 3. Praise God. Na nikaona acha nikuje tusifu na nyinyi. Mbarikiwe. Hata Mombasa tuko na kanisa upande ya Mtwapa na twĩ kũu mweri cigana? Mweri 24. Kuma mweri 24 twĩ itũũra rĩa Mtwapa kũrĩa Mombasa thikũ 4 ũguo kana 3 kana 5 na mũndũ nĩwe ũrerĩhĩra ha gũkoma na ti mbeca nyingĩ. Wĩna ngiri ciaku 10 na cigana Pastor Gathu? 15. Thikũ icio ciothe nĩ kĩtandifo na tũtirĩ mũndũ tũhingĩrĩire na to mũrĩ atongu mũtikoige nĩ nyingĩ muge nĩ tũkũhota to tũrĩ andũ a wĩtĩkio. Pastors marendaga gũthiĩ marĩ iki ndĩramera ndigũtiga acirika akwa ngathiĩ nao nginya kũ nginya kũ nginya kũu. Na wĩ mwaganu ndũgathiĩ Mombasa tondũ ũgathiĩ gũkuĩra kũ ũgathiĩ ũkuĩre kũ ũguo wĩtera ũcio mũriganĩtie wakwa wĩ mwaganu ndũgatindie ũkĩbanga thabarĩ ya gũthiĩ Mombasa. Twathiĩ kũhunjia Ngai. Kwa hivyo wenye wako hiyo side nĩtũhotete kũingĩra Kilifi, nĩtũhotete kũingĩra Malindi na nĩtũhotete kũingĩra Mombasa Mtwapa, lakini tũkwambĩrĩria Mtwapa kũrĩa itũũra rĩa Mombasa kuma mweri 24 na pastor ũrĩa tũhostĩte nowe pastor witũ Pastor Margaret na tũgakorwo o mũkawa-inĩ wake. Endaga gũtũhe tũhũngĩmwĩra ĩhĩ ndikwenda kũrĩra andũ a Ngai ng'ũrũ. Mũndũ nĩ arĩhe thogo, mũndũ ũrĩa ũkũhota nĩ erĩhe, ũrĩa ũkũremwo eke atĩa? Na mbeca icio ciothe iroywo nĩ Pastor Monica, itikoywo nĩ moko merĩ, iroywo nĩ Pastor Monica. Ũguo mbeca icio nĩ mũgũkĩruta tũgĩthiĩ Mombasa. Haya, mũrũ wa ithe witũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hama rĩtwa njĩtagwo Kamau kana Kamau wa Kĩnanda kuma mwena wa Murera Ndaraca. Nĩ honokete, nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na mũrathimo. Amen. Atongoria matiaragia mũno, nengera mũndũ ũcio ũngĩ. Mũrĩaga. Niĩ njĩtagwo Daniel Mwangi, njikaraga 44. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ. No mũndũ ũrĩa gũkũ njũĩ tu no Irũngũ. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Monica. Amen. Monica Ngai akũrathime. Atongoria matiaragia kĩ? Mũno. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Wanjirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Gũkũ ndĩ mũgeni, ndendete gũka Sunday, ngĩrigwo kũrĩa ngũthiĩ kanitha, no rũcinĩ ndoka ndokĩra ndera Ngai nĩ ngwenda ũnyonie kũrĩa ngũthiĩ. Nyumire ona kũu kũraihu ndoka ngĩtua kũgata kona ũguo, ndaigua ta ndacokio na thutha na ndatonya gũkũ. Ngai amũrathime, ndakorwo ndĩ o gũkũ nĩ ndĩrĩũkaga. Amen. Amen. Praise God. Praise God again. Naitwa Faith, nimeokoka. Nampenda Yesu. Amen. Ah, mwathani arogocwo. Ngai akumio muno kanitha. Amen. Bishop, Ngai amũrathime mũno. Amen. Niĩ njĩtagwo Ithe wa Njata kana Njoroge na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani. Amen. Mwathani arogocwo. Ndĩ mũthuri na mũtumia wakwa nĩ mũcirika gũkũ. Amen. Na ndĩrehoka ona niĩ ndĩ mũcirika gũkũ ũndũ nĩ angĩũka. Amen. Ah, Mũtumia wake ndakĩrũgame tũmũmenye. Mũtumia wa Ithe wa Njata nĩ arũgame tũmũmenye. Nĩ ũcio. Amen. Thank you mũno. Kĩmwana kĩu kĩrahũra keyboard kana Kamau wa keyboard, ũcio nĩ kĩmwana gĩakwa na kairĩtu gaka getagwo Njeri na mwanake ũngĩ ũinaga wĩtagwo Njatha na nĩ tũkĩhonokete. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Aha. Nĩ nyũmba ya ũthĩnjĩri. Mwathani agocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia Wanja. Makĩria mothe ndĩ mũhonoku. Nĩ hũragĩra bishop thimũ, nĩ niĩ ndĩmũhũragĩra wa kuma Gĩthũrai. Kwĩ hĩndĩ anjĩrĩte njũke, no nĩ ndonire guoko kwa Ngai, ona rĩu no ndĩrona Ngai. No nĩ ndiũĩ kana tũrĩkorwo hamwe na amwe, ndirĩ ndĩratua itua tondũ thomaga kanitha wa ACK. Na mwathani amũrathime. Ona matua nĩ ndagũtuĩra, o ũguo ngwĩraga ũke ona matua no ndeka atĩa. Na tondũ ageni aitũ nĩ aini rĩ, Njatha tathi, Kamau tathi harĩa kĩnanda-inĩ. Aini, ageni aitũ maine rwĩmbo kana tiguo? Rekei maine rwĩmbo ona mwathogothania mũtikamake. Reke tũigue mwanake ũcio nake. Rũgamai kanitha tũinithie ageni aitũ rwĩmbo o rũrĩa tũkũheo. Itherũ kwĩna mũrata ũtana atarĩ angĩ. Jesu nĩwe rĩtwa rĩake na mũtũo. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ. Tũkĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩre geithia mũndũ. Mũndũ mwĩre ndũmwendete, mwa moko na igũrũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ. Tũkĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩre geithia mũndũ. Mwĩre ndũmwendete, mwa moko na igũrũ goce Jesu. Rĩu tũtĩraga ndĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma. Nĩtũrĩkanire nake geithia mũndũ. Geithia mũndũ. Mwĩre ndũmwendete, mwa moko na igũrũ goce Jesu. Geithia ũcio ũngĩ. Geithia neighbor. Injũkagia o kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngakinya nĩngahurũke na Mwathani. Nĩ wega, nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia. Niĩ ndikahũta kana nyote, nĩ kũrĩa gũtangĩgereka. Niĩ ndingathĩnjeka Jesũ Kristũ, ndikahota nĩ ũtandarũ kana irĩma rũgendo-inĩ. Nĩ wega Ngai mũtongoria, nake Jesũ nĩ mũgate waku mũnyotokia. Niĩ ndikahũta kana nyote. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage Kũrĩ mũthenya na ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmamaraga kũrĩ ũtheri na Thank you, thank you, thank you, thank you. Ambai mũtige gũthiĩ, ambai mũtige gũthiĩ ageni aitũ. Kamau ta hihinya kĩnanda kĩu rĩngĩ, ndĩraigua ndiũĩ kana kĩanyongerwo kũrĩa kana nĩ gũkũ kwĩna thĩna, ndirakĩigua handũ. Ndũmenya nĩ kĩanyongwo nĩ njugaga nĩ gĩeka atĩa? Kĩaga kũiguĩka nĩ njugaga gĩtiraiguĩka. Ĩyo tiyo thauti ya macini ĩyo, nĩ kwenda ĩrorwo kũrĩa thĩna ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo tiyo thauti yayo, ona tiyo thauti ya macini iria twĩ nacio kũ. Ũguo ndĩraiguĩka he handũ hekwenda kũrorwo, either harĩa kana gũkũ ũguo kũrorwo ũrĩa kũhana. George, ta rora macini ĩyo ũnjĩre nĩkĩ kĩna thĩna. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ngai witũ nĩ mwega. Ugai ageni aitũ rathimwo-inĩ Ngai. Na nĩ twario tugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ. Na mwĩ welcome Theophilus Church. Mũke tũtungate Ngai. Arĩa marathũkagia nĩ marathire. Ithuĩ nĩ gũtirĩrĩra tũtiragĩrĩra. Arĩa maracinũranaga nĩ marathire. Ngai nĩ aratũtigithũkanirie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ithuĩ mũrona tũgũtungata Ngai na inyuĩ. Ngai amũrathime. Thank you. Ikarai thĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na team ĩho ĩyũmbĩte thĩinĩ wa Theophilus Media Limited ya kĩgoco na ya worship, ĩratongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Ruben Gĩtaũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia, na tondũ nĩ amũhete kĩheo kĩu kĩa ũini na ũtongoria ũcio nĩ ekũmatongoria wega. Nĩ tũgũkorwo tũrĩ na open airs, nĩ tũgũkorwo tũrĩ na matũra tũraingĩra, na nĩ tũkwa ndiramenya ũrĩa kiumia gĩkĩ gũgũthiĩ tondũ ndiramenya twathiĩ gatũndũ tũkwĩrwo atĩa, no nĩ tũbangĩte Friday, Saturday, Sunday twarĩkia kanitha ithuothe tũkorwo tũrĩ itũra-inĩ rĩa Gĩthĩga tũkĩgoca Ngai. Nĩ tũgũcoka tũingĩre matũra ma Gĩthũngũri, nĩ tũkũingĩra matũra ma Kanjaĩ, Kanjukũ na kũndũ gũgwĩtwo Ngegũ kũrĩa kwa Maiko, na kũu guothe tũrathiĩ gũtirĩ kũndũ tũtekũhanda kĩgongona. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumaga, rĩa kumagara, na ndiretigĩra. Wakorwo wĩna guoya wehehere twĩke atĩa? Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũreka atĩa? Ithuĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Mwathani arogocwo. Mũtikae kũnoga na mũtikae kũigua mwĩna ũritũ ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, tondũ nĩndĩretĩkia ihinda rĩtarĩ kũraihu Ngai no egũtũhe mbathi ya kanitha tũkoimaga nayo haha tũgĩthiĩ kũrĩa tũrathiĩ, tondũ nĩ Ngai twĩtĩkĩtie na nĩ Ngai tũtungataga. Mwathani arogocwo. Ona korwo Ngai no atwĩhokere igĩrĩ rĩ, ya 44 kana ithatũ rĩ, ya 44, ya Kawangware, ya gũkũ, githĩ to njega ciĩ nyingĩ? No ningĩ angĩtwamba twĩhokere ĩmwe no tũgũkena, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ndũkaigue mbathi wĩtigĩre, ithuĩ tũtiĩkaga harambĩ, nĩ maru tũturagia tũkera Ngai kĩrĩa tũbatare, kĩrĩa tũbatarĩte. To gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra uniform, gũtirĩ mũthigari wĩgũragĩra indo cia gũthiĩ ita, nĩ kũnengerwo anengeragwo nĩ mũmwandĩki. Na ithuĩ ũrĩa tũhete wĩra nĩ aprovidaga, twaiga nĩ mbathi nĩ mbathi, twaiga nĩ ngari nĩ ngari, na nĩndĩretĩkia nĩ egũtũhe ngari nene ĩgũkua andũ aingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ũguo tondũ andũ mahota kũigua mbathi moige harambĩ nĩ ya Sunday, mwĩre gũtirĩ harambĩ. Gũkũ tũtirĩ tweka harambĩ. Ona gĩtĩ kĩu ũikarĩire ti harambĩ twekire. Mwathani arogocwo nĩ gwĩtĩkia nga Ngai aneane indo cia kũmũtungata. Ndigũkũgia, ngũkũgia tuona goka na gũthikĩrĩria kiugo kĩa nga na ũgakĩruta sadaka to ti wega gũkĩingĩra nyũmba ya Ngai moko matheri. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni. Nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mahana na no tũgũkorwo tũkiumagara rũgamai na igũrũ twarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, igũrũ rĩa andũ arĩa othe tũrĩ nao, twĩre Ngai witũ amaririkane na amatoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre mũrata wa Ngai, ũrorathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Tiga ikũnengera ciana microphone. Microphone ĩyo nĩ ya 100,000 ĩngĩgũithio thĩ ĩthũke no ũremwo nĩyo. Nĩ atige gũkirio na microphone. Mwĩre mũrata wa Ngai, ũrorathimwo nĩ Ngai na ũromenyererwo nĩ Ngai na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wega wa Ngai ũgũkinyĩre, ũtugi wa Ngai ũgũkinyĩre, riri wa Ngai ũgũkinyĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũnyite guoko gwake ũmũgeithie na ũmũgeithie wega, ũmwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Amen. Mwĩre Jehova arokũrathima Amen. Tathama harĩ ũcio ũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndoka gũgũcerera na njĩtagwo mũrata wa Ngai na nĩ ndataũkwo nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nĩwe kĩhingo kĩrĩa nyingĩrĩire. Mũrata wa Ngai, ndakũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre nĩ ngwendete na njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũmĩrĩri ĩno ndĩrenda kũmĩtwarĩra mũrata ũrĩa wehere hau ũrĩ wethe mũrata ũngĩ, na tondũ nĩguo mũrĩ ũgũta wa gwetha arata ũtigĩrĩre nĩ wetha mũrata ũngĩ, ume gĩtĩ-inĩ gĩaku wethe mũrata ũngĩ. Mwĩre njĩtagwo mũrata wa Ngai na njĩtĩkĩria ngũrathime. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ gĩaku na nĩ gĩgũgũkinyĩrĩra hamwe na rũciaro rwaku, nĩ gĩgũkuohora kũrĩa wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Mwĩre tigwo na thayũ, reke nginye harĩa ĩ ngacarie mũrata ũngĩ wa Ngai. We nĩ tuonanĩte mũno, we nĩwe wandathimĩte Sunday ĩrĩa ĩngĩ ĩhĩ, cenjia mũrata. Mwĩre nĩ niĩ ndoka na ndoka nguĩte thayũ, ndoka nguĩte wega wa Ngai, ndoka nguĩte ũtugi wa Ngai na njĩtagwo mũrata wa Ngai. Nawe nĩ njũĩ wĩ mũrata wa Ngai, no ndoka gũkũrehera kĩrathimo. Jehova arokũrathima. Mwĩre wega wa Ngai ũkũigane. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kwambarĩrĩria kĩgongona moko, tũrathime kĩgongona gitũ, na ũkĩrathime na thauti nene. Amen. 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 Rĩu narĩo nĩ ihinda rĩa kĩgongona gũcokia ũhoro. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtiirĩra gĩthiithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma na nja, Ngai aromũrathima, Jehova aromũtũũria na aromũgitĩra na aromũmenyerera. Rekei tũmarathime hamwe tuge Jehova. Merei rĩngĩ Jehova aromũrathima. Amen. Arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, na arĩa maratwĩrorera, Jehova amũrathime na amwĩke wega, na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai, na thayũ wa Ngai ũkinyĩrĩre meciria-inĩ manyu ona ngoro-inĩ cianyu. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ tha thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi Ona ningĩ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Nĩnguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete Ũkandura ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ai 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 nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela Hamalekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete Jehova ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai wĩ mũhihinyi mũthondeki wa wĩ mũthondeki maũndũ wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua Tarora nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwako waku ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.